Makĩmũraga Ngai ũkirĩte ki, na makĩmũthika Ngai ũkirĩte ki. Wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Eloi, wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Wĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte, ta wĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa ũraria. Wĩ Ngai gũtũũrĩtwo muoyo, ta wĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa gũkuĩtwo. Gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩgũcenjia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Eloi, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Asante sana tagwo Ciro wa GP rå rwĩtagwo wĩ Ngai. Na ũguo nĩguo officially twambĩrĩria gĩthaa gĩa kũmatha gĩathĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega mũthikĩrĩria. My weekend was amazing. Rĩu ndoka tũthũkũme ikehanda mũgwanja tukue matajiri na karibu sana. How are you, my brother? I'm very, very, very fine. Good, Wakarende. good to see you. Good to see you too. You have been well. I've been well. You had a beautiful weekend. I had a very beautiful weekend. Oh, you were at home or where were you? I was at home, but I had so many, many shughlis Oh. of here and there Hey. because of show of myself. Ah. And I meet so many people in Utawala. I am go Githurai. It's another time go Kiambu. And almost every day Thika Road. Yes. Ngai mwega. And you Nginya- are looking amazing and beautiful. Twari gĩthũngũ. Twari gĩthũngũ. Okay. Wano. You look amazing and beautiful. That's my weakness. Say thank you. That Thank is you. Disrespectfulness. Thank you. Thank you, Simon. And your hair is retouching. Kama ndandigithia ndũthũkũme ndũcarie mbeca. Kwana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. I've been amazing. Ka weekend gakwa Ĩno karahorera. weekend wangirĩra. Ndĩrarĩ o Ngai. mũciĩ. By the way, Ĩno ndauma haha. ndũnanjarĩria kuma Friday. Nĩwaririkana twauma haha Friday? Ĩĩ. Ndakwĩire ndathiĩ nyũmba. Ĩĩ, ndirĩ ndona ũguo Friday. Thaa 8:30 ndarĩ gwakwa Nĩ kũigua nyũmba. taiguaga wega kana nĩkĩ? Ndarĩ mũnogereru kidogo. Friday. Ĩni. Friday wakarĩndĩ andigire haha. Na ndathiĩ nyũmba Friday, ndaumire kĩndũ thaa 1-inĩ. Ĩĩ, Friday Tondũ ĩyo. ndendaga kuona mũbira wa Arsenal itanakinya gũkũ wĩra-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩona first half handũ ndonagĩra. Ngĩũka gũkũ ngĩhutia mũndũ. Ngĩthiĩ nyũmba. Nyũmba? Ndauma ũmũthĩ. Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ is becoming the woman who is having a few, maybe have a target of becoming a wife material and maybe is have seen somebody. Wakarĩndĩ no kinya ũndũ ndũngĩ sacrifice ũguo oro ũguo. Hey, kuma Friday. Awe ndũngĩima ũguo na ti kwaga nĩ njũĩ ndwagĩte mbia ti kũhara onokorwo ĩrarĩ back to school ti gũsave ti kwaga. You must have seen somebody who have told you you have to change if you want to marriage. Karindi. No nginya nĩ wonete mũndũ ũrakwĩrire okorwo nĩ ũra nawe ũramwenda akwĩra rĩu nĩgetha tũikaranie wakarĩndĩ weekend ndũkaumĩrage na wĩinũkage tene na kuma ũmũthĩ nĩwe ũrĩrugaga ndirĩkagĩrĩrwo irio nĩ house girl. Rĩu wakarĩndĩ kuma Friday mũthikĩrĩria niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ kwa Inoro wakarĩndĩ ndarĩ ainũka Friday tene na ndĩmũtigaga handũ njũĩ na hũragĩra kĩndũ thaa 6 akanjũĩ haha waku tũranĩtwo ĩ na rĩu angĩkorwo nĩwe wakarĩndĩ ũrainũka Friday na andigire gũkũ niĩ ndietĩkagia atĩ ngari yake nĩ yaruruma nginya nĩregaga kũruruma Friday andigire gũkũ na Saturday agĩtinda nyũmba agĩũka hutia mũndũ akiuma hutia mũndũ agĩthiĩ mũciĩ auma ũmũthĩ rũcinĩ mũthikĩrĩrio nawe ta twandĩkĩre. Uge atĩa? Ũrona tarĩ kĩ? Wakarĩndĩ must have seen somebody. Ndingĩcenjia. Since you started wearing these clothes, God has opened your doors. Ngai nĩ akũhingũrĩire mĩrango. Ngũhoya kĩhiko kĩu gĩkwagĩrĩre. Ndingĩcenjia nĩ ũndũ wa kĩhiko. Ngũhoya kĩhiko kĩu gĩkwagĩrĩre. See, Kamonde, mũndũ angĩũka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, agũ force gũcenjia ũguo ũkoragwo rĩ, that person was not meant for you. Mũndũ, yes. We. Eni. Njoke nawe ũngorage mũciĩ. Atĩ to rĩu atĩ tigagũcenjie wakarĩndĩ ũkage mande kuma Friday nĩgetha gũtuĩke atĩ ndakwenda ũguo hana. Ndũgĩcarie ũrĩa ũtariumaga ũtukũ. Ndĩrenda we ngũcenjie. Oh, aca. Mũndũ mũgima nĩ acenjekaga. Ta rĩu niĩ nĩkĩo ũngĩnjenjia sofa. We nĩ hakũritũha. Yes. That is the point. We ingĩkaigua he mũndũ auga ng'we ngamba kũmwarĩria ndĩmũrie, are you serious? Are you ready? Nĩ ũkũhota? Ngacemania nake mũndũ ũguo gĩtarĩ ũndũ kĩregete. Kĩrendwo mũndũ wĩ muoyo. Aketha indo. Kocoke gĩko kĩna indo. Kĩenda mũndũ ũrahuhia. Ndũrahuhia. Onokorwo marĩonanaga rĩmwe wiki. Kĩhingũrĩre mbaa nyũmba. Nĩguo ndikorũre. Otherwise, how are you? Good morning. I'm very, very fine. Na weekend ĩno nĩ korwo na maũndũ maingĩ mũno wa karĩndĩ. Nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na ũteti makanitha-inĩ tũgagĩthiĩ gũgakorwo na magongona maingĩ. No ũndũ ũrĩa wangenirie biũ he bishop ũmwe, ndiũĩ kana nĩ bishop kana nĩ pastor, wathire akĩ-inject na gũkũ nĩ nakũ nĩ na gũkũ nĩ na gũkũ. Gũkũrana na mathiko. Ĩĩ, nĩ ainjectire na njĩra yangenirie mũno na ngĩgoca Ngai mũno. Na Uhuru nĩ erĩgĩte kwaria akiuga atĩrĩrĩ, atongoria na ahunjia rĩ, Na mwĩte mũgathe Uhuru. Mũgathe Uhuru, mheshimiwa twendete Address him mũno. with respect. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri warũgamire bũrũri ũyũ witũ na njĩra nene, na niĩ nĩ heraga kũrĩ Uhuru o mũthenya ngamwĩra nĩ ndamũthũire biũ nĩ ũndũ wa ndeto cia nginyanĩrio. He mũndũ ainĩte rĩu agĩtũma ndĩmũmene biũ, akiuga mũthamaki ndabatiĩ kũnyua karĩo tondũ na agekĩra mbica ya hau ya Uhuru. Rĩu ngĩmũmena, kumbe nĩ ndeto cia nginyanĩrio, mehemehe cia andũ, mũcene wa andũ, ngĩmũmena oro ũguo na toniĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tugaga nĩ baba witũ. Rĩu nĩ hĩndĩ ararĩtie akiuga atongoria a kanitha matigane na ũteti na metĩkie matige gũtĩa andũ ũrĩa mamateire hĩndĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Anga ũcio nĩ aiguire Gĩkũyũ tondũ aragia Gĩkũyũ. Mũhunjia ũcio. Mũgathe. Mũhunjia ũyũ Mũhunjia ũyũ augire atĩrĩrĩ, inyuĩ wĩra wanyu rĩ no gũitanga mbia, mũracitwara kũrĩa citagĩrĩire, ciana itirathoma. Na arathomaga ta mũndũ ta mũciaca, athoma hĩndĩ ya Uhuru mbia cia thibitarĩ ciahanaga ũũ, rĩu cinyihĩte cigakinya haha. Herobu ĩrĩa twaheaga ciana yahanaga ũũ, thaa ici ĩna thirĩ igana ũũ, na no mehemehe mwĩnacio gũkũ. Akĩmahe riboti. Ni ukweli. Ĩno menya ũndũ ũcio niĩ nĩ watũmire nyone atĩrĩrĩ, bado nĩ kũrĩ andũ truthful na metendaga kũ intimidate. Ĩtagwo speaking to power. Speaking to power. Kũmera ũrĩa kũrĩ, marokomena. Marokomena, marokwenda. Rĩu Ngai amũmenyerere mũhunjia ũcio, nĩ tũramũbatara mũno atũre nĩgetha athiĩ na mbere na kwaria ciugo ta icio. Thutha ũcio nĩ ũmũthĩ nĩ njũkire ngĩciragia ũhoro wa mũmbunge wa Naha Kikuyu. Kimani. Ĩĩ. Kimani wa Matangi. Mũmbunge. Kimani wa Icũng'wa, sorry. Ndauga mũmbunge. Kimani wa Icũng'wa. Ndĩrenda ngũkinyũkithie nginya ũtuĩke mũteti. Kimani wa Icũng'wa. Ĩĩ, Kimani wa Icũng'wa. Nĩ ũndũ wa He Hagaria. hĩndĩ arĩ rĩrĩ, he hĩndĩ arĩ show kwa Obina. Kwa Oga Obina. Ĩĩ, na akiuga atĩrĩrĩ, akĩheana ũhoro wa ũrĩa manaiya na Gachagua, akiuga atĩrĩ nĩ kumbũra atĩ nĩ maiyaga na Gachagua na nĩ atũmĩtwo atwarĩre Gachagua nga mirioni cigana, na nĩ Gachagua watũmanĩte areherwo na akĩreherwo ciarĩ cia ungumania ũguo makĩiyana nake. Nake nona ũcio nĩ ciugo ciake ira naguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. Irũngũ Kang'ata rĩ, arakiuga ndekũrũgama, nĩ aragũcekiua gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana, no ndegũcekiua UDA-inĩ. Ũyũ Icũng'wa ũrĩa arauga ningĩ rĩ, we nawe twanawe twarĩ nawe handũ hana nĩ ũkwenda Lavington. njuge Lavington tweire anga tũgĩka atĩa kaĩ Icũng'wa thirikari-inĩ ya wĩici ũhana atĩa? Ningĩ kaĩ Kaĩ niĩ ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ona nĩ wega rĩu already nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno rĩ na ũtongoria ũrĩa wĩkuo rĩ ti mwega na ti mũkinyanĩru. Kaĩ ũici twĩkaga ũici twaumanwo. Ĩĩ, atĩ rĩu twahĩtania nĩguo ũkaga kuga nĩ twaire nawe. Na angĩkorwo nĩma nama president ũrĩa wĩo piũ piũ nĩ ahũranaga na ũici na ungumania rĩ, na nĩ iguaga ndũmĩrĩri iria irarutwo from the horse's mouth atĩ nĩ twaire na ng'ania, angĩkorwo nama nĩ arũgamaga na kĩhoto na nĩ Uganda nĩ athũire ũici na ungumania rĩ, akirĩire Kĩmani nĩkĩ? Gĩtiguo. Akirĩire Icũng'wa nĩkĩ angĩkorwo timba biũ biũ ndakoragwo agenda-inĩ icio eta president? Ningĩ rĩ, Kĩmani rĩ, thiri ici ciaku ũrutaga o mwaumanwo na mũndũ. Ehe. O maumanwo na mũndũ ta rĩu thaa ici nĩwona ũguo mangĩhĩtania na president, no ekuga harĩa mwaire nake. Na ngaciri. No akauga harĩa maire nake ĩ no hatingĩaga ũmũthĩ mangĩhĩtania na mũndũ tau ta Kithure Kindiki he mbia matũmanĩire. No nginya ariuma no na nginya ũndũ. haume na ũndũ. Nĩ ũkwenda nyumbũre harĩa twacemanirie ũtukũ nĩgetha tũ impeach Gachagua tũkũingĩrie? Nĩgetha tũkũingĩrie, nĩwamenya nĩ ũkwenda nyonanie mbia iria wandũmĩire? Na nĩ wendaga gũtuĩka DP. Na nĩ wendaga gũtuĩka DP. Kaĩ we wĩ Kĩmani ũrenda arenda gwĩthamba nĩgetha aikare e clean. No ũngĩtuĩka we ũroka kumbũra maũndũ marĩa mwekire na mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwahĩtania nĩkĩ? Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta Kamonde, Simple. Indication ya Kĩmani wa Ichung'wa ũrĩa atuonia rĩ, nĩ indication enough kuga thirikari ti clean. Ndũĩ nĩ E thĩinĩ wayo. Unfortunately, Eh. it is his word against Kang'ata's. Ĩĩ, ndĩrauga niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, in general, angĩkorwo thĩinĩ wa thirikari na nĩ arauga tũkĩ impeach nĩ twekire ona na ndũĩ impeachment ĩyo yakĩambĩtio harĩa rũgongo na twĩ thĩinĩ wa thirikari na niĩ ndĩraumbũra ngauga atĩrĩrĩ, mũthenya mũna rĩ, nĩ ndanengerirwo mbia nĩ Gachagua nĩgetha twĩke ũndũ fulani. Angĩkorwo nama ma nama nama wĩ mũtongoria wa Karĩndĩ na wĩ truthful, wabatiĩ wambe ũclean kũu thĩinĩ ũtombĩte gũka kuga Gachagua nĩ aiyire na nĩ atunyĩte mũjane. Wĩ ta president ũbatiĩ kwamba gũthambia acio mwĩnao hau thĩinĩ nĩgetha ũtuonie how truthful you are. Sawa, karakare. Atufungie huyo, atufungie huyo. Afunge huyo kwanza. Eh. Awe kielelezo. Awe kierere Eni. kwa mtu mwingine anayetaka kuwa na Thank you. Ningĩ Kang'ata athoka o auma UDA. Eh, ararĩ mwega iyo iyo, by the way. Eni. Nona iyo juzi Eni. arĩ mwega. Arĩ athũkire mũndũ hwaĩ. mwega biũ. Athũkire hwaĩ. Ah, mwaumanĩrwo rĩ, Eh. nĩho atuĩka. Ĩ, atĩrĩ nĩguo atuĩka, ah, tikwenda. Ona harĩa rĩ, arabu au hena ũndũ ũngĩ ũrangenia. Ndiũĩ kana nĩwonete headline ya Taifa Leo. Eh, mũrimo cia mũrimo. Mũgathe atũtigĩire Ngai. Augĩte nĩ rĩrĩ. Auga atĩa? Mũgathe William Ruto rĩ, Auga atĩa? ameachia mlima Mungu Nĩkĩ? tondũ nĩ maramũrega. Ageretie nĩ kuga atĩrĩrĩ, Nĩ kũremire. ndĩmwĩhete mbeca, Mũkarega. mũkauga o one term. Ngamũrehera maendeleo, Mũno. ngamwĩrĩra, mũkauga o one term. Thoko. Mũkauga one term. Barabara. Mũkauga o one term. Ngamũnengera kila kitu. One term. No. Ndamũtigĩra Ngai kumania na hau ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, no nĩ twanahenio wa karĩndĩ. Niĩ ndacemania na video ka mũgathe na hĩndĩ ĩyo anga tũtiamenyaga. Agĩtwĩra atĩ ũrĩa tũrĩthondekaga iratũ Roka rĩ. ĩroka rĩ, atĩ tũrĩthĩnjaga mahiũ Ng'ombe. 3 mirioni tũgathondeka. Agatũria rũa rũmwe karũngĩruta iratũ cigana. Na hĩndĩ ĩyo tũkona Ngai ũ president kaĩ ng'ombe ĩmwe ĩrũa rĩ rũngĩruta ngothi cigana cia iratũ? Tũkona no ĩrute iratũ ta 15. Mũkona inyuothe mũtuĩkĩte Ah, manufacturers a iratũ. Tũkuona ũrĩa tũkuona tũtanathiĩ. Mũtigĩirwo Ngai. Tũtigĩirwo Ngai kĩrĩma, ndagũtigĩra, ndamũtigĩra Ngai, ndĩmũinvestĩire. Kĩndũ kĩaruta kwĩrwo nĩ mũndũ nimekuachia Mungu. Reko give up. Ndona mũndũ aikwĩra nimekuachia Mungu, Eh. Ngai andiraga nawe. Ah, rĩu nĩwamenya kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrerire a Kenya othe kutoka sai mwache kutumia akili. Wakenya wote, na ndĩraria ũguo nĩgetha mone othe maigue the watumie wasitumia akili sahi, tuiweke yote tuitumie 2027 juu tunatumiaga miaka 4, ikifika tano hatuna. Ũcenjanĩtie ikaga tiga kũmaka nĩ ihinda rĩnini ũkwaga thutha ũcio ne kwĩna mwĩhoko. Kũnyitĩrĩra na mũgambo ndĩmwĩre kwĩna mwĩhoko na mwerũ nĩ gũthũku ngũmwĩra kwĩna mwĩhoko ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ. Irio gĩa kũrĩa nĩ kĩagu ndũkeyũrage ũrĩiyũrĩrio makũmbĩ tiga kĩeha kwĩna mwĩhoko. Kũnyitĩrĩra na mũgambo ndĩmwĩre kwĩna mwĩhoko na mwerũ nĩ gũthũku ngũmwĩra kwĩna mwĩhoko ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ. Nayo nĩ ũkũraihĩrĩirie toro nduonaga ũrĩkomaga ta kana ũkenete kwĩna mwĩhoko. Kũnyitĩrĩra na mũgambo ndĩmwĩre Twĩna mwĩhoko. Mwerũ nĩ gũthũku ngũmwĩra Kwĩna mwĩhoko. Ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tiga tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ. Tagoceke JM. Rũrũ rũgũkinyĩra we mũthikĩrĩria we ũraigua ũkuĩte ngoro we ũrĩtwo nĩ mwĩhoko kwĩna mwĩhoko. Ona mwerũ mehia manyu na matunaki Ngai ohanagĩra mũthĩ arahũka kwĩna mwĩhoko. Kũnyitĩrĩra na mũgambo ndĩmwĩre kwĩna mwĩhoko na mwerũ nĩ gũthũku ngũmwĩra kwĩna mwĩhoko ndĩroiga Ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ ndĩroiga ta Jeremia andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tinda tũrĩthamĩrio na no tũrĩcoka mũciĩ. Thaa 5 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 9 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM harĩa hothe ũrĩ ngatho cia mwanya ũgĩtwamũkĩra nĩ gũtwenda gũtũtua hamwe na gũtũtua ceceni yaku kona. Thank you, thank you so much wĩ Kenya ona kuraya na Kenya igua wĩ mwende onawe. Wega ta wega. Umesalimiwa na Karwemba Mũkũrino. Ndageithĩka Karwembo Mũkũrino. Arauga kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa nĩ Inooro rĩrarĩa. Kaĩ Nyandarũa? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Nĩndageithĩ twageithĩka sana. In fact arauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. tũgeithanie Josha supermarket mwena wa Ngorika. Ĩĩ Ngorika ĩ Nyanda ĩ Naikuru. Mekĩrĩte speaker hau nja. Aya. Ah. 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 Ngorika ti kũrĩa kwa Waiganjo? Ĩĩ Ngorika nĩ na kũrĩa Ngorika ĩ ĩ Nyandarũa. Nyandarũa, yes. Oh, ĩ Ngorika ĩ Ĩĩ, mwena wa Nyandarũa. Karau by the way. Ĩĩ. Magaithĩke sana na arĩa maragũra hau no na arĩa maratũthikĩrĩria Ĩĩ. kũhĩtũkĩra speaker ĩyo ndiũ Ĩyo kana ya nĩ marona nja. ndiũ kana nĩ mũrona mũkũrinũ mũraihu ũcio nĩ karwĩmbo. Akũrinũ nĩ mambirie kwenja njuĩrĩ. Na nĩ arĩ mbia mwĩtiei kĩndũ mũngĩ. Nĩ muona gĩkari kĩu arũgamia hau? Kĩu nĩ gĩake na ti kĩu tu. Nĩ arĩ ingĩ. Na nĩwe wĩgũrĩire. Ĩĩ na tiathire embia. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Tene tene wa karĩndĩ rĩ. Niĩ Ngai nĩ andathimaga mũno na akahingũrĩra mĩrango yake na ndirica ciake. He mũciĩ ndaikaragia, nĩ gũikaria ndaikaragia, mwene ikaraga Dubai. Rĩu nona nĩ ũrĩa andũ makaga gũkũ, magacaria mũndũ wa gũikaria. Rĩu rĩ, kĩrĩa atakĩte rĩ, no kĩhingo ndakĩte kĩhingo wega, na kĩarĩ kĩa mabati, na mabati mau nĩ mathiĩte makauma na gũkagĩa mĩanya. Rĩu rĩ, Ngai nĩ andathimaga mũno, nĩ andehagĩra ũteithio ndĩrĩ o kũu. Hau nĩ ndaikaraga ũguo ngona kĩndũ kĩa mbere kĩambire gũka nĩ kanyau. Oh. Ĩĩ. Aha. Kanyau gagĩũka gagĩikara mũthenya wa mbere, ngĩona gatirathiĩ, gagĩikara. Mũgĩtuĩka wenyeji. Gagĩtuĩka mwenyeji na tũgĩikara nako, karĩ ka kike, nĩ gathiaga nginya gagĩciarana. Njikarĩte rĩ ũguo rĩ, nona kanyau ndĩnako, gũgĩũka gĩcogoo. Oh, ngũkũ. Ĩĩ. Aha. Gĩcogoo gĩgĩũka gĩgĩikara hau nja. Ngĩkĩingata mũthenya wa mbere, gĩgĩthiĩ, gĩgĩũka rĩngĩ kiurĩirwo, gĩgĩũka gĩgĩikara hau. Ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ ndinamenya mathĩna marĩa ngũkũ ĩno yonete na kũu nĩgetha yũrĩre gũkũ rĩ, ndirĩke ndĩmĩhingũrĩre. Ngĩmĩhingũrĩra, ndamĩhingũrĩra ĩkĩingĩra Nyũmba. Ĩkĩingĩra nyũmba. Mbura ĩgĩkĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmĩhingũrĩra, ngĩona ndĩrenda gũthiĩ, ĩkĩambĩrĩria gũikaraga kũu gwakwa. Rĩu ndĩikaraga ndĩ ika, ndarugaga kima twarĩaga nayo, ndaruga kamũcere tũkarĩa nayo. Rĩu rĩ, roho mũru ambiri kũnyingĩra, nĩ ndonire rĩu ningĩ ndĩbatiĩ gũkũga. Rĩu yakũgaga ngamĩguthũkĩra, kira, ngamĩnyita ngingo, kira. Rĩu rĩ, ngĩona haiya, kaĩ to ti yakwa. Rĩu rĩu nĩho ndambirie kuona kana ti yakwa nĩma. Rĩu ndiendaga ĩkũge. Na no he ũndũ yũkaga wamĩmakia ĩkagamba wega, ngamĩhinga maniũrũ, kira. Tũgĩikara nayo ũguo, tũgĩikara nayo rĩu ngũkũ, tũkĩmenyerana, twarĩaga nayo, tũgatindania. Rĩu ĩgĩkinya handũ rĩ, thiĩ ngĩthiĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ mwena ũmwe, ngoro rĩ ĩrĩa ĩra atĩrĩ, ngũkũ ĩno no ĩkagĩrwo, no mwena ũyũ ũngĩ ndirenda ĩgĩrwo. Yaku. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe ngĩthiĩ wĩra, ngĩaga gũthũkũma, na mũciĩ gũtiarĩ nginya mũtu, gũtiarĩ nginya kĩndũ ingĩarĩire. Ngĩĩra atĩrĩrĩ na ngoro yakwa, mũndũ aguthũkagĩra kĩ kĩrĩa gĩ gĩake, tondũ ndũngĩkĩrarĩra hena ngũkũ ha. Andũ ĩrĩa nyau. Andũ ĩrĩa nyau. Andũ ĩrĩa nyau. Ngũkũ ĩyo tũkĩmĩgana na tũnyau twakwa, tũkĩmĩthĩnja, tũkĩgana nyau ndĩgũkĩrĩa magũrũ Mara. na kĩ na mara ĩ. Tũkĩmĩrĩa na nyau yakwa. Niĩ njikaraikarĩte mũciĩ ũcio rĩ, niĩ o hau ũguo nja rĩu ndirĩ na kĩndũ gĩũkĩte recent. Gũgĩũka gachiwawa karĩ na ndoro. Gũka gachiwawa rĩ, haiya, ngĩona gaka ĩ, gaka ningĩ nĩ goka. Haiũka ũguo, ngĩkaingata gakĩrega gũthiĩ, ngĩkaingata rĩngĩ gakĩrega gũthiĩ. Ũraheo mahiũ. Karĩ na ndoro ĩ, ngĩgatwara babu, ngĩgathambia, ngĩgathambia wega, ngĩkagũrĩra nyororo. Ndambire ngĩthiĩ ngĩkagũrĩra nyororo. Tũgĩikara nako kũu thikũ 2, tũgĩikara nako kũu thikũ 2. Gũgĩũka mũrata wakwa na ngari kũnjerera, akĩnjĩra, "Hiya, wĩna gachiwawa kega ĩ." Ngĩmwĩra, "Gaka nĩ twanyitanire biũ, niĩ gaka ndĩkendete." Akĩnjĩra ndĩmwenderie. Ngĩmwĩra, "Gaka ndingĩendia." Akĩningĩrĩria, akĩnjĩra rĩa ngiri, akĩnjũria, "Wĩna mbia cigana?" Ngĩmũria, "Wĩna mbia cigana?" Akĩnjĩra, "Ndĩna ngiri 30." Ngĩmwĩra, "Kinyia 40." Akĩrĩha. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na no ũkeheririe gũkũ thaa ici, tondũ nĩ ngwĩricũkwo, no nĩ ndĩrenda akeheria gatigathiĩ kuonekana na kũu ndĩ mwene. Agĩgekĩra ngari me njĩra-inĩ, nĩwe gachiwawa nĩ kahingũragĩrwo ndirica. Akĩonaga bũrũri. Nĩgathiaga Akĩonaga akĩona- bũrũri. Me njĩra-inĩ rĩ, Akĩonaga akorwo maendeleo. kagũra gakĩona. Akĩonaga ũthii wa na mbere wa gũtenga. Ĩ, gachiwawa nĩ kendaga gũthiĩ gakĩona ũthii wa na mbere. Ndiũĩ kana nĩ ũcio gakĩona mũndũ, kumbe nĩwe warĩ mwene. Akĩmũmenya. Akĩmenya mwene. Gakĩrũgama, gakĩrũga kuma ngari igũrũ. Rĩu ũyũ ndenderithĩtie arũgame, acinĩirwo hau, acinĩirwo hau nĩ mobu, tondũ kau rĩ nĩ koĩkaine nginya majirani nĩ makwa. Ndathire ngĩkora akĩhĩa, nĩ ithuĩ twamũhoririe, ndaheire gũthira. No nĩ mũndũ angĩhĩa ngothi nĩ agĩaga na skin ĩgatuĩka tight. Akorirwo akĩhĩa rĩu mwena ũyũ, ngĩmũhonokia. Rĩu akoragwo customer wakwa wa chiwawa. Ngĩthama. Rĩu nĩguo ndathamire kũu tondũ rĩu ndonire Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Ndamũkorire akĩhĩa. Chiwawa yarũgire kuma ngari-inĩ ĩgĩthiĩ ĩkĩambia kũhutia mũndũ ũcio. Nĩyo ũndũ ĩhetũkaga yona mwene nĩ ta mambicanĩte. Mũthuri ũcio acinĩirwo hau. Wakwa no ndiendaga kũcemania nake. 40,000 watwarire kũ? Ciandeithirie ĩ. Nĩkĩ? Ĩkwambĩrĩria gabiacara ga kwendia matumbĩ. Ndambire kũrĩa 10 nyama. 10,000? Ĩĩ, ndambire kũrĩa 10,000. Rĩu nĩ ngũkĩgũrĩra andũ arĩa makoretwo makĩrũgama naniĩ. Hĩndĩ ũraikarĩte ũru. Ĩĩ, ndaikarĩte. Ageithio sana ndĩrĩrĩ. Ageithio nĩ John C. Kĩgwa. Nĩ ndageithĩka John C. Kĩgwa. Esther Thathika na Rasta Girl. Nĩ ndageithĩka. Ona nĩ wageithio nĩ Jathimana wa harĩa flyover ya Rubis. Ĩĩ. Na rauga tũmũgeithie sister yake wĩtagwo Ruth Wairimu. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ chairman mũcina wa Qmist. Water. Amekusalimia tena sana John Magi, asante sana. Ndageithĩka sana. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, ona Recho Njenga, Hesa Karanja Rũirũ gwa Kairũ, Lilian Basha Basha kũndũ gwĩtagwo Zimamana, onake nĩ akũgeithia sana. Na andũ ta Recho Wanjikũ ae haha aranjĩra ngũgeithie sana. Mercy Kariuki, Guka PC, Mary Cyrus, mũndũ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy, mũndũ ũgwĩtwo Esther Du, Mũtonyi wĩ Ndonyi, mũndũ ũgwĩtwo Mary Cyrus, othe maranjĩra ngũgeithie sana. Nĩ wona Sunday ĩno ĩroka? Sunday ĩno ĩroka nĩ Mother's Day. So Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Royal Media Services nĩ manyitanĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Kikuyu Love Sessions. Haha twoka gũkenia maitũ aitũ. Neno nĩ second chapter. Gũkũ nĩ kũrĩa rwĩmbo kahora. Na mwago ũyũ ũgakorwo Thayo Farm. Thayo Farm ĩ handũ hetagwo Tigoni. Hau nĩ Limuru. Ũkatũkũngũĩre mami wanyu in a different way, no ũmũrehe, no ũke ĩkorwo nĩ memories kana memories wĩ nacio ciake, no ũke nacio, ũke tũkene na tũkũngũĩre aciari acio matũrehire gũkũ thĩ. Nĩ wakorwo na performances itiganĩte. No ririkane tickets nĩ hĩndĩ irendio, no ngĩthiĩ kũrĩa website-inĩ wandĩke Kikuyu lovesessions.com nĩ ũkuona tigiti waku. Mothers and Melodies, because mama deserves more than flowers. It's proudly sponsored nĩ Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Na tugani Sunday no tarĩki cigana? Tarĩki 10. Igakorwo ĩ tarĩki 10. This Sunday. Njũĩ tutaenda huko by the way. Na aini mekuo a kĩgoco nĩo magakorwo kũu. Very beautiful things. Ĩni. Tũgathiĩ gũkũngũĩra akĩrĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mũthikĩrĩria, good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa Karaũ, kũrĩa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Karaũ nĩ ũthingatĩtwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene ũgĩcagũra mũmbunge wao mwerũ tarĩki 16 mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Nĩ mũgambo wa mũtungatĩri Paul Mũngai wa kanitha wa PCA wa Tumaini ororĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩu kĩnini ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a orĩtie aikia a kura metheme kũhĩngĩcwo na mamirioni ma mbeca marĩa maitangĩtwo nĩ ateti mwena ũcio, ĩndĩ marore marore ikĩro cia mũtongoria ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmemba mwerũ wa bodi ya kwandĩka aruti a wĩra thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua Miriam Nyamwerũ thigari kanitha-inĩ wa PCA Tumaini wodi ya Kanjuĩrĩ, mũtungatĩri Paũlũ Mũngai augĩte mũingĩ rĩu ũrĩ na mweke mwega wa gũtua matua makinyanĩru ma mũtongoria ũrĩa mangĩenda kuona nĩ macamĩte ũrĩa ateti makoretwo makĩranĩra ciĩranĩro citarahinga. These people wanataka nini? Development. People from Central want development. Hawana mambo mengine. Nĩgetha mwike nomination icio na mchaguane. Enda utafuta huyo mjumbe. Ngai no ũgũtũhe anja bũrũri ũyũ. Ndũkanehoke mũndũ wathi. Mũhoere. Na nĩ mũkwĩrwo maingĩ mũno. Ndũgakenio mũno. Wĩtĩkĩre kwĩrwo ma. Tunajua mahali tunaambiwa uongo na mahali tunaambiwa ukweli. Nĩ rĩtana aikĩtie o rĩrĩ mũingĩ onaguo ũthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria bata wa aikari a Olkalau gwĩthema na kũhenio na mbeca, ũndũ ũrĩa waya gũtũma mage gũthura mũndũ ũrĩa ũngĩmarutĩra wĩra na njĩra ĩgwete. Rĩu ona nginya kũrĩ andũ tũtarona irio cia thani ya kũigĩrĩra irio metha-inĩ nĩ wa bũrũri ũhinyĩrĩrĩkĩire. Tũcokirwo mũhuko mbia gũtirĩ. Gũtirĩ rĩu nginya ũici wĩingĩhire andũ marabora na kũbora gũtirĩ nĩ atia ũici wa mĩciĩ wa ng'ombe wa naku nĩ thĩna ũrĩa wombire bũrũri. Gavana wa Nyandarua ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩeranĩire gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa thitĩnji, thoko o hamwe na cioro cia mũingĩ mwena wa Tumaini, na oho akoria mbeũ njĩthĩ gũikagia mahoya ma mawĩra rĩrĩa manĩrĩrwo kuona Miriam Thigari nĩwe mũmemba ũrĩa mũnini mũno kĩmĩaka bodi-inĩ ya kwandĩkana mawĩra ya kaũntĩ ya Nyandarua. Taũni yanyu nĩ njũĩ nĩ ĩrĩ gathĩna, ndĩrĩ stage nĩguo, ndĩrĩ thoko, ndĩrĩ kĩoro kĩa public. Mũthaithĩre mũtumia wĩ hau maitũ ũgwĩtwo nyina wa Ciru, tũraranĩria nake ĩkĩre gũtwenderia kamũgũnda. Niĩ ndĩna tũmbia ingĩmũrĩ ingĩgũra, ti tũingĩ mũno no ndiagĩte tũbeca ingĩgũra ha, nĩgetha tuone stage, tuone thoko na tuone kĩoro kĩa public, nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha taũni itũ ĩrũgame. Na nĩ mwakĩona twĩna mbeũ njĩthĩ, githĩ tiguo? Twĩna mbeũ njĩthĩ. Ũyũ bũrũri wa Kenya nĩ wathũkire, gũtirĩ andũ monaga maũndũ mega ũũ o ũguo Ngai atarĩ ho, tondũ mathiaga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ arerwo ĩ aciari magetio mbeca magekwo atĩa. Thoma na hinya, tiga kuga atĩrĩrĩ niĩ bamĩrĩ itũ ndĩũĩkaine. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Twarũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa thutha wa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ gũtirihwo kiumia-inĩ gĩthiru, ndĩtimũrano ya gwetha kura icigo-inĩ iria ciĩna aikia a kura aingĩ nĩ ciambĩtie kwambĩkwo, na kaũntĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ imwe cia iria ikoragwo na mũcuha wa kura nyingĩ iria itharanagwo nĩ kĩama gĩa icungwa kĩa ODM na kĩama kĩa Wiper. Ĩndĩ rĩu ciama cia UDA na DCP nĩ ciambĩtie kuha aikia a kura nĩguo onacio ikagunĩka na gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kura icio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Francis Mandi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ya Mombatha nĩ ĩmwe ya icigo iria cigũkorwo mũcuha-inĩ wa gĩũteti gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyita mbaru ciama ngũrani cia gĩũteti arĩ hamwe na kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩkoretwo kĩenjerete gũkũ kwa ihinda iraya, oro hamwe na ũingĩ wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyita mbaru kĩama kĩa UDA, na ica ikuhĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie na njĩra nene ũkĩnyita mbaru kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC, kaunti ya Mombatha ĩrandĩkithirie makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa aikia erũ a kura, ikiwa Changamwe imefika 70%, Jomvu 62%, Kisauni 67%, Nyali 60%, Likoni 53% na Mvita 75%. Na rĩu atongoria a gĩũteti makĩambĩka kambĩini thĩinĩ wa kaunti ĩno, o mũndũ akĩgeria kwĩhũrĩra ndebe akiuga kaunti ĩno nĩ ĩramũbatara. Ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. The people of Mombasa are crying to us that they have been enslaved by one family for too long. One family decides who will run for what positions, who will get what business, who will be accommodated where. I think this must come to an end. Aya nao nĩ atongoria kĩama kĩa ODM makĩgeria kuha mũingĩ wa kaunti ĩno igeria-inĩ rĩao rĩa kũgucia mũrengeti wa kura cia gĩcũa-inĩ na kwao. Hapa Mombasa mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Watu wanakuja hapa na kujaribu kuanza kuuza ukabila katika maeneo yetu ya kuwa oh, sijui kwani huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Kĩama kĩrĩa kĩrĩ thirikari-inĩ kĩa UDA onakĩo gĩtitigĩtwo na thutha harĩ nditimũrano ĩno. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Na o ũrĩa mahinda na mathaa marathiĩ magĩtirũkaga, noguo ũma wa aikia a kura ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, gũkũ nao atongoria makĩgiginyana kuha mũingĩ wa kaũntĩ ĩno o mũndũ na gwake. Handũ-inĩ ha Inoro FM, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩguo nduka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndegeire harĩ o wigi tondũ nĩ atumia aingĩ macihĩmbĩirie. Kũrĩ ciharũkagio oro ũguo, harĩ ciĩkagĩrwo na glue, harĩ cibataraga wĩkĩrwo nĩ mũndũ ũramenya, harĩ ibataraga gũtinio na itinio na ũtaaramu. Rĩu handũ ha gwĩtinĩria ũthũkie rĩ, handũ ha gwĩkĩra wĩkĩre ũrĩa ĩtarĩ wigi ya mbeca nyingĩ yonekaga ĩrĩ njũru rĩ, kũũria kĩũria ti kũriita mũndũ wa Ngai. Ũragia andũ arĩa maramenya wigi ĩno rĩ, ĩkagĩrwo atĩa, ĩrengagwo atĩa, ĩrenda kĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige, faida tupu. Ũtongoria wa kĩrabu kĩa AFC Leopards ũtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru Isaac Mulindi no ũthiĩte na mbere na kũregana na maumĩrĩra ma kĩrabu kĩa Gor Mahia, ũkiuga kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ kĩendereirwo nĩ marebari. Mulindi augĩte kĩhoto gĩtionekire hĩndĩ ĩrĩa mathakaga na kĩrabu gĩkĩ kĩa Gor Mahia. Kama ilikuwa si penalty, mbona haikukuwa foul? Tunajiuliza maswali mingi sana. Kwanza tungepewa hiyo penalty inge change the whole entire game na tungeshinda. Hawa watu wezi tutandika sisi. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩa AFC nĩwe Boniface Ambani agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ wa Mulindi. Unajua hii mechi what's at stake. There are two rival teams. Halafu unaenda unafanya mistake kama hiyo. You know, there's so much yenye ina happen before ulete game kwa uwanja. Halafu ref anatoka huko, anaharibu hiyo kazi yote na firimbi na dakika moja. Mbaya sana. Mimi hakuna siku nitamsamehe. Na mũthia kĩrabu kĩa Manchester United nĩ gĩkindĩrĩte atĩ nĩ gĩgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League kĩmera gĩũkĩte thutha wa kwanũra kĩrabu kĩa Liverpool na bao 3-2 kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford. Man United marambĩrĩirie na gũbunga bao 2-0 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, No Liverpool maracokereria gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mahana magi na maraiganania bao 2-2 ĩndĩ Kobbie Mainoo arahonokia Manchester United ndagĩka-inĩ cia mũthia. Mateus Cunha fires home from the edge of the penalty area. Manchester United 1, Liverpool 0. Bruno Fernandes knocks it back across. Fernandes equals the assists record. Benjamin Sesko applying the finish. But Bruno Fernandes writes his name in the history books. Mainoo! Yes! Kobbie Mainoo scores! What a finish! Shabiki Sport. Nashabikia Arsenal, Combine Solidarity ni FC Leopard, ni timu za Waluya. Mimi ni Arsenal damu. Inacheza mpira kama Barcelona. Kupigwa vitu kali hatuko tumejipanga. Lakini tuliwapanga jana. Kikombe tutachukua. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mother's Day ĩno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki Mwaki, tũnengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, cũcũ, ona famĩlĩ yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa Kiumia, tarĩki 10 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kũgerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inooro FM, Inooro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Rũcinĩ wokĩra ũbataraga gĩkombe gĩa cai, no kũnyua cai umĩte macani-inĩ magwĩtwo Eden Tea. Eden Tea mena mĩcamo ngũrani ya macani, na kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũthenya no gakĩa Baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Uria wanyendire ona itamoi, Rĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia, na igera ciakwa ngoma kĩnjũra. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda. Nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Kũgũrĩria-inĩ akĩonwo nĩ Johana. Ũthiũ wake ũhenagia kũrĩ riũa. Njuĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu. Maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda. Nĩwe njata ĩrĩa nene akĩwarie. Na nowe riũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Akĩrĩte arata kwa 10,000. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Akĩrĩte arata kwa 10,000. Mũgambo wake wĩ hinya kũrĩ ngwa, ta mũrurumo wa maĩ maingĩ. Ũtũranagia mĩtĩ ya mũtitũ, irĩma nacio cia mũigua ikainaina. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene akĩwarie. Na nowe riũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Akĩrĩte arata kwa 10,000. Ũcio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda, nĩwe njata ĩrĩa nene akĩwarie. Na nowe riũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Nĩakĩrĩte arata kwa 10,000. Ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga. Akĩrĩte arata kwa 10,000. Rũrũ nĩ cover rĩkĩtwo nĩ Steve Rogers, mũini original wa rwĩmbo rũrũ etagwo Mary Gĩthĩnji. Ah. Hi Steve Rogers. Steve Rogers, eh? Hi from Wakarende. Hi darling. Ĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia na igera ciakwa. Karĩndĩ nĩ rwĩmbo rũragũkenia kana nĩ ũrĩa ũraina? Steve. Okay, good. Kanenda gũkorwo nene akĩwarie. Steve Ti rwĩmbo Rogers. rũratũma ũrikĩre? Hapana. Ti ndĩraigua handũ nginya hena Jesũ. Reke ngwĩre. This is just a confession. And a truth, and a true, a true one. He hĩndĩ ndarĩ na a serious crush na Steve Rogers. Ma ndamuonaga ngathira hinya. Ndathiaga kuona akĩina country. I just look at him like this and I'm like, God, God. Man, ngona akĩina hingĩte tũmaitho harĩa mbere. Ngona agĩkunya ngito. Man, na ndũkanende gwĩkora handũ hau. Ndonaga Steve. We rĩu. Yeah. Wathiaga nginya kũrĩa arathiĩ kũina? Ndathiaga na Steve Rogers, ndororaga nake o kũrĩa arathiĩ. Nĩ wamwĩraga? Rĩu he hĩndĩ ndatindĩkirwo nĩ mawĩigwi. Ndĩtindĩkwo nĩkĩ? Mawĩigwi. Magĩka atĩa? Ngĩona confess. Ũkĩmwĩra? Ngĩra Steve. Atĩa? Nũkuanga crush wangu. Nginya wana haha. Wamũkorire kũ? Wamwĩrĩire kũ? Homeland na harĩa andũ mathakagĩra pool. Eh. Ah, sasa Steve. Kama si Steve. Arabu rĩu waiguire atĩa akwĩra eherie wana? Ũndũ ũcio ũgĩcuka. Mawĩigwi. Mawĩigwi magĩcoka thĩ. Hey, Steve Rogers, man. Ĩ rĩu. Ah, rĩu nyonaga tarĩ kĩ bro. Iliisha. Acha kusema Ona- kama ukasiriki. nona crush. Ta uga ũndũ ũtekũrakara. No Crush rĩ? Tiga kwaria na kĩũndũ na kũu thĩinĩ uga kana nĩ yathirire biũ. Nĩ yathirire by the way. Biũ. Biũ completely eh. Crush akoragwo crush rĩrĩa e thĩinĩ wa fantasy yaku. Wanyita? Kĩndũ ũtangĩhota gũkinyĩra. Kĩndũ kĩ in your mind. No rĩrĩa mwatuĩka nĩ mũrona na nĩ mũraria rĩ. Na nĩ wona rĩu ningĩ ti rĩu akumbe nĩ mũndũ wa kawaida. Aca ona Nĩ ndamuona ndĩrona rĩa mbere rĩ. wambatire, Ndaiguaga nda ngoro. Biũ. Tondũ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ wa ma wa crush. Eh. Nyanga ndirĩ ndakora. Haiya. Kako. Abu nĩ Steve generally nĩ mũthaka. He's handsome. Rĩu no ũndarĩirie niĩ ndiũĩ. We ndũngĩona ũthaka wake. Wake. Ndũtware. Rĩu ona ndionaga onake. Onaga kĩ gĩkĩ bro. Waigua atĩa wamwĩra akĩiga? Waithia rĩ. Nĩkĩndirikanagia akĩnjĩraga ng'oo. Maya nĩ akũririkana. No nyende gũkuona. Niĩ wakati no nyende gũkuona wĩ. Njũragia ngĩnyitĩte we. Yeah. Ageithie kĩmwe Steve Rogers. No nyende gũkuona wĩ wendo-inĩ. Niĩ tũkũmwĩta no these fine Fridays. Nguona tu wĩ handũ ũguo mũikarĩte na mũndũ waku ũtindĩkĩtwo nĩ mawĩigue. No nyende gũkuona. Rĩu ndirĩ ndakuona. Niĩ ndiugaga- Athaka rwĩmbo rwa Steve Rogers ndaririkana once upon a time. Arĩ your crush. Ĩĩ arĩ crush. Rĩu mũndũ kĩũndũ kĩu kĩathira rĩ ũroraga mũndũ ũcio ũkarigwo nĩkĩ ndonaga. For real by the way. Ũrenda Ma. gũkuona thaa ici tũrĩ ũndũ wonaga he Steve. Kĩũndũ kĩu gĩa crush gĩathira rĩ he just becomes mũndũ nomo ũndũ ũcio ũgakuma completely. biũ. Ĩĩ Rĩu thaa ici biũ. tũngĩ- Nyonaga kĩ bro rĩu ni is my brother. Ĩni. No hĩndĩ ĩyo waiguaga. Ah. Yakĩrĩte Rĩu ndĩna arata kĩũria akwa. kĩngĩ tondũ he message ndatũmĩrwo haha. Eh, ona kũnjũria. Ka ĩĩ, ka thaa ici wĩ nau. Atĩa? Crush current. Wĩ crush ũrandĩti ũ tondũ rĩrĩ he mũndũ wanjĩra ngũgeithie atĩ na keyboardist wao nĩ boyfriend yaku. Atĩ we nĩ Niĩ? girlfriend wa keyboardist wao. Mũndũ wa kanitha? Nĩaretwo rĩrĩ haha. Ndũgecirie atĩ nĩ ndeto cia nginyanĩrio. Igwenda tondũ nĩ watua itua rĩa gũconfess. Aretwo Aremba. Tathoma haha. We. Salimia huyo dema kwa kando yako Aha. ni girlfriend ya Keyboardist. wetu. Mũndũ wa kanitha? Ĩĩ wĩna mũhunjia. Oh. Wĩna mũ keyboard. Hapana. Hapana. Aca no angara confuse. Itha ici ndĩna Jesu. Thaa ithano mũthikĩrĩria. Nginya ndaita mata. Nĩ Jesu. Nĩ wendo wa Jesu. Na Jesu ndagũtwara ũru. Maita mata nĩ wendo wa Jesu. Jesu nĩ aragũspoilwo. Jesu nĩ egũkũrana we. Atumia akiuga. Jesu ũcio wĩ nake rĩ. Ah, Jesu ũkonaga Jesu hau nja Ena kĩnyatha. eyohete tauro. Na mũndũ nĩ athiaga kwa Jesu agetia t-shirt ndaihu. Agĩkinya magego hau nja. Na nĩ kũrĩ ahiki amwe mathiaga kwa Jesu wao magekĩra t-shirt ndaihu. Ekĩra t-shirt ya Jesu ndaihu. Ah, Ũmũthĩ nĩ Monday. Ũmũthĩ nĩ Monday. Ndĩkorwo kĩndũ gĩtagwo Monday blues. Andũ no mareringĩrĩria no maũndũ nĩ maingĩ ta rĩu rũciũ tarĩki 5 eh. Rũciũ nĩrĩo andũ marĩhaga nyũmba. Wakarende cheza oriji ya hiyo wimbo. Oh. Mũtirenda kaba thikũ icio na inyuĩ. Ũcio nĩ Jesu. Aya. Matirenda kaba. Matirenda kaba ona o. Marũgamĩte na ini. Nĩ maraira ngoro. Marũgamĩte na ini. Nĩ ruo rũu mũthikĩrĩria. Akeire ngoro. Marenda original. Matirenda cover. Mararigwo kaba tũrathaka ciake na twĩna originals. Na marenda kũrũgama na aini arĩa mainĩte original. Exactly. Na ciana ciao. Ĩĩ. Rĩu mwana wa ũyũ eku. Mwana wa Nĩgetha Mary. egune narua. Eh, eh, igua igua. Ucio nĩ Jesũ mũrũthi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gĩkũyũ. Oi, tũrarĩ tũcokie kĩũria. Ndamenya ũrĩa tũrarorie, tũranjia gũthiĩ ũhoro wa ciana cia Isiraeli. Mbũgũ ima Kenya rĩ. Ĩĩ, ciana cia Isiraeli tũrauga atĩ nĩ ikwenda kuona mwathani. Nĩ weciraga. Cirainaina mũno na irauga itikwenda kũmuona rĩngĩ. Ĩrĩa ima Kenya nĩ weciraga. Yakĩrĩ nĩguo. Ũka. Ũyũ nĩ mũthuri wa Irũngũ Makungu wao. Wa Ngũgĩ. Mũthuri wa nethaga mbarĩ ya Wario agĩtha kũndũ gĩa Gaturu. Nĩguo. Mũthuri wa rika rĩa Mairera nĩ mũtonyi. Rĩu ningĩ ndakiumĩte kũrĩa Mbetumi ndigi magũrũ. Kũrĩa Gĩthĩmbĩ. Iganjo rĩa Kĩgumo. Nĩguo. Rĩu ndikĩrĩ haha ningĩ. Nĩ weka wega tondũ nake ũyũ aroiga atĩrĩrĩ. Mwarĩ wa maitũ rĩ, arĩ kana gĩthũngũ nĩ gũtaũra ndĩrataũra. Mwarĩ wa maitũ aroigire atĩrĩrĩ, gĩtĩthĩ gĩake egũthĩnja ngũrwe na nĩ mweri ũkĩte, ũguo nĩ kũndũ kũharĩrie na ndĩrakarara mũtũhei ũhoro, ndĩrakararania nake, no aciari rĩ nĩ maretĩkĩra ona andũ aitũ. Njĩke atĩa na niĩ ndiũĩ kana ngũrwe yanaruta igongona. Kĩu na ndingĩkĩnyuĩra mbakĩ. Atĩa atĩa? Na ndingĩmuohera. Nĩũkeni. Gĩ gwitũ rĩ, ngũrwe ndĩngĩthĩnjwo igongona. No ũndũ ũmwe na gũthĩnja ngui kana bunda. Na indo icio itiracagio. Ona kairĩtu kanini ta gaka garatoya mũgambo getagwo mũthoni rĩ, gakiũĩ. Gatakĩrĩ kona kwa athuri magĩthĩnja ngũrwe atĩ marĩ atĩ nĩ kĩma atĩ nĩ atĩ nĩ igongona. Ona gatakĩrĩ kona ngui ĩgĩthĩnjwo. Kana bunda kana mbarathi. Ona ngũkũ. Ngũkũ rĩ, ngũkũ nĩ ĩthĩnjagwo. Ĩgathĩnjwo nĩgetha ĩrute igongona. Nĩ atĩ ngũkũ tugaga ngũkũ nĩ cia atumia. Ĩthĩnjagwo by the way. Ĩrĩe ngima. No bunda nĩ tũheagwo tũkarĩa gũkũ. Ona ũngĩthiĩ kwa your sister Nĩ thĩnje. ahũhũi. Ona your sister angĩthĩnja ngũkũ ũthiĩte gwake rĩ, rĩa ũkĩnegenaga. Abatiĩ gũthĩnja mbũri. Mũthoni athĩnjagĩrwo mbũri. Ngũkũ nĩ nyoni. By the way, ngũkũ nĩ cia atumia. Andũ batiĩ gũtara atĩ wone nĩ cigana. Ũrĩa wĩna ngũkũ nyingĩ Warehere cia nginya matumbĩ. andũ ndũkanerahĩre athuri. Tũnyonie kiugũ kĩa ngũkũ. Ingĩkũruma wĩgae. Icio nĩ cia mũtumia nĩ atumia arĩa angĩ. Rĩu rĩ, na ningĩ ngũkũ ti mahiũ. Rĩu rĩ, gĩ gwitũ ndũngĩthĩnja ngũrwe. Mũirĩtu ũcio kũu nĩ kũruma andũ aku na kũmenyerana na kũmararia na kũmahũthia. Ngũrwe gwitũ ndĩrĩ igongona. Icio nĩ mbũri cia rũraya na itiarĩ gũkũ. Ona gũtuĩka nĩ kwarĩ twa gĩthaka twetagwo numĩra. Twa gĩthaka tũirũci twĩ mũnungo mũcekere nĩ tũrĩaga nginya andũ. Nĩ gegũkũgera ngero nĩ gegũkũra kahana o hiti. Twĩkuo rũciaro no ti ta nĩ tũnini tũhana ta tũkĩrĩ. Ti tuo tũrĩa cia rũraya ici njari nene ihananga atĩa. Ici rĩ nĩ mbũri cia cia rũraya cioka nao. Mũndũ ũgwĩtwo Ndremea rĩ, oka gũkũ na mĩgũnda nja kũgaywo na thũngũ kũnyita thetera rĩ, nĩguo marehe tũburi kuma na haha Upland. Twanjia kũrĩithio twakĩingĩha gũkũ. Ngũrwe itiarĩ citũ. Ciakinya gũkũ kuma 1940 1920 30. Itiarĩ citũ ithuĩ. Ũguo ndũngĩruta igongona nacio, tondũ ũngĩtuĩria wega ndĩkamagwo. Na ũngĩtuĩria wega ndĩrĩ rũĩ ĩrutagwo. Na ũngĩtuĩria wega ndĩrĩ thubu. Ona ndĩrĩagwo mũtwe no ĩrĩrwo nĩ andũ arĩa ahũtu mũno. Hihi nĩ gũkoroka nĩ nyama. Gĩ ũgĩkũyũ na gĩ gwitũ, igongona ritũ nĩ ndegwa kana ng'ombe na mbũri na ndũgakĩria hau. O ũndũ ũmwe na thenge kana ndũrũme nĩcio mbũri. Mau mangĩ ti maitũ. Tondũ nĩkĩo kĩrongoragia maũndũ ma ũndũire witũ. Arĩa makomire mbere magakĩamũkĩra na nĩ nongorio. Na nĩkĩo kĩamũkĩrĩtwo acũcũ maneanire. Wagĩtwara ngũrwe kairĩtu ũtũkie ũ. Kĩu ti gĩ gwitũ. Na angĩkorwo wĩna ithomo ng'eni ũratwarana nacio rĩ, icio wakinya kwanyu rĩ, kana harĩ thoguo rĩ, ũkakahora. Wetĩkĩrĩka nĩkĩ? Mwanake ũcio ũranegena nĩ aiguo. Na we ndũbatiĩ gũkararia mũrũ wa nyũkwa kĩrĩa ũrenda. Ũmenye wathĩnja aciari makoma, no ũgathĩnja rĩngĩ ũthĩnje rĩu ndegwa. Na wambe ũhate njo tondũ wamĩthahia, ũkaruta igongona rĩa gũtheria, tondũ wahana ta wa kũmahe kĩndũ kĩndũ gĩtarĩ gĩa kawaida. No niĩ ndĩiga ngũrwe ti njũru. Ngũrwe nĩ ĩrĩo tondũ nĩ kĩrĩagwo. No mũgĩkũyũ wĩyũĩ nĩoĩ nĩ kĩĩ kĩu. Na tena mũndũ wĩ na ũngai wake. No tũtiramĩcambia. Harĩ ũrĩa ũrĩaga eka atĩa? Arĩani. Arĩ gani? Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Ũyũ nake nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamwe caguno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Ngai wopire mũtwe wa gĩthagathago nĩkĩo ndokaga kũrĩ we o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikahuka. Daudi wamũiyũkirie erũrũ-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩka bĩba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩ ndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikahuka. Mandĩko maku nĩ maugaga ndũgeragio o mũrataguo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũa na gĩkwĩra koraime nĩ kũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende ngoragwo cua. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikahuka. Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira akiugire amũnine na njiarwa ciao no rĩu nĩ ũndũ akiugo ndũgũ nawe warũĩrĩire nginyagia kĩimba gĩake. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikahuka. Kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrio nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũhũhũ ingĩkanyihanyiihĩrwo kanjihũragia no ithe njata yakwa ndikanonwo nĩ thũ ithaga njata yakwa ma ndikanonũhwo. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikahuka. Haleluya nĩmenyete ũngiumĩrania ngoro nawe ona ingĩkarwara ndĩ na ũma no ngahona ingĩgathiĩ kũmatha ndĩ na ma ndikainũka moko matheri ona rĩngĩkara kana yure ndigathira. Twĩ ndũgũ nawe ndikahuka. Asante sana etagwo Samido kana baba nimo eni. Uyu nĩ mũriũ wa Nyandarua County kũndũ gwĩtagwo Oljororo kana mũikari wa Oljororoka ageithĩke sana. Rwĩtagwo mũrata wa Ngai rũrũ. Good morning tondũ thaa 5 ina ndagĩka 43 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ ndagĩka 17 kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa no ũramatha wa matha aitũ naguo nĩ itheo ici na ikorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko cirũmie moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen. Thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ, thoko ya Wangigĩ ĩgaciĩ thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Dagoretti thoko-inĩ kũrĩa mwena wa Kawangware wasalimika sana. Na kũndũ gwĩtagwo Gĩtũrai sokoni. Mata mwerũ na rĩu arĩkĩte mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba hũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩ. Kũndũ gwĩtagwo Mũthurwa thoko-inĩ, Gĩkomba thoko-inĩ, Umoja Wana Market, Uhuru Market nginya Kenyatta Market wasalimika sana. Kariobangi North Market mwena wa Dandora nĩ mageithĩke mũno. Umoja Wana Market harĩa mũtindwa naguo kũhana atĩa mũndũ wothe wĩ thoko-inĩ nginya mwena wa Nyĩrĩ. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwa baba yao, baba yao geithĩka sana. Ĩtagwo Jeff baba yao wanyonera Jari Beba JB mũgeithie mũno. Ona wanyonera mũndũ ĩtagwo Mbũrũ Matigari mũsalimie sana. Harĩa barabara-inĩ ya kwambata Nyeri Provincial General Hospital hena thoko ĩrĩ hau yendagio matunda nĩ mageithĩke mũno. Oh yes. Ona kũndũ gwĩtagwo Karatina na kũrĩa thoko-inĩ na kũrĩa ũgĩthiĩ mwena wa reri nĩ magithĩke sana mwena ũcio. Kũndũ gwĩtagwo Kagio Kĩrũgũya kũu guothe ona mwena wa Mwea Mũtithi Ngurubani kũu guothe korwo wĩ thoko-inĩ kĩrĩa ũrendia hau ũrokire kũmatha wa matha reke Ngai atindanie nawe ona customers aingĩ. Mũndũ wĩna mũkawa wake nĩ hĩndĩ ũrarĩkia kũruga mboco ciaku, nĩ hĩndĩ ũrarĩkia kũruga ndengũ tũnyeni nĩ hĩndĩ tũrakerwo harĩa hena angĩ me harĩa mwena kando mena kabici ciao nĩ ũndũ wa gĩthaa kĩa ranji. Tondũ icio no kũrigariga na mũtigagĩkĩre ningĩ kabici thubu. Andũ mekĩre thubu. Onakorwo mani no Ĩkĩrai kwenda thubu. Nĩ ngũmũrugĩra ũmũthĩ. Ĩĩ ngũmarugĩra ũmũthĩ. Arĩa tũkũhũra tondũ nĩ tũkũhe andũ punishment. Ũmũthĩ? Ĩĩ. Kumeja ngũri. Kumeja ngũri. Ũmũthĩ kũiyũrĩte ngũri. Leo umeja ngũri. Nimeja ngũri. Sababu no ũrĩrũa i. No kinya tũrũe. Tũtingĩrekereria andũ aya nĩ matũrĩkĩte nĩ ũndũ wa gũkirĩrwo. Tondũ kuma rĩrĩa twarũrire rĩrĩa twarũire nĩ marahorerete. Maracoka marata twacokia nyahunyũi. Rĩu marambĩrĩria mĩtugo ĩrĩa yao. Ta rĩu mĩtugo ĩyo rĩu nĩ atĩa Kĩmani arauga. Gathoni wa Mũcomba nĩ atĩ ũguo aroka kwĩra Kang'ata. Tondũ Gathoni arauga atĩa? Ona aragĩũkire onake kwandĩka hau. Tũrũe nao thaa ici. Ĩĩ kuge ĩni auga atĩ kumbe onake arokĩte kuga "Oh, kumbe niĩ ndarũgamaga na Rigiji na kwĩna angĩ marathiĩ boardroom kũnengerwo mbia. Rĩu ndarakiuga ũrĩa. Rĩu nĩ wa Mũcomba. Ĩni nĩkĩriguo maraugaga. Na mũico ũcio nĩatwaranaga igoti ndũgathake nake mũno. Ĩĩ no kinya arĩ ibuko ciake. Haha no kinya arĩ ibuko ciake ndarĩ na haha no kinya arĩ ciake. No kinya arĩ ciake. Ũcio no agũthitange. Nĩ kũmũhũra. Arakĩonania kĩrema. To kĩrema agakĩonania kĩa rĩrĩ. Na hena andũ angĩ rĩrĩ ndĩrenda ũrumie. Hena andũ maracuha na Uhuru Muigai te mũcuha wao. Wamona i? List ĩyo. Kina Ĩkĩra andũ acio. Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot. Cheruiyot. Ũcio nĩ senator wa na gũkũ. Senator Aaron. Aaron Cheruiyot. Cheruiyot. No ũngĩ. Ũcio kwanza reke mũrumie wika arũgamĩrĩre acio angĩ. Nĩkĩ arauga? Atĩ arerire Uhuru atĩa? Atĩ akire. Akire arie. Ĩĩ. Uhuru akire arie. Ĩĩ. Nĩkĩ? Atĩ Uhuru agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũciĩ gwake akirĩte nĩ arĩkirie siasa cia gũkũ bũrũri-inĩ ndakarie. Agĩtumwo kanua. You wonder. Mũndũ aritaya atiga gũtuĩka mũikari wa Kenya. Ta imagine nginya makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩwona benefits ici maheagwo cia retire atĩ Uhuru athiĩ na mbere na kwaria atĩ matirĩ mũrĩheaga. Ona mamũima rĩu nĩ ararĩra. Mũkarigwo. Ningĩ ciratigara ũneagwo we ndũritaya ũheagwo. Ndwambe ũtuĩke ũyũ Aaron ũyũ rĩ. Aya. Ũyũ rĩ. Manarĩ nau. Mararĩ aingĩ we. Ĩĩ na gũkũ. Mũrenda kwao. Uhuru atige kũnengerwo benefit ici ciake mũneagwo. Ningĩ rĩ, inyuĩ mũtiũĩ gĩtĩ gĩa mũticarie gĩa president nĩgetha mũritae mũnengeragwo. Ningĩ mbeca icio rĩ, cikoragwo ciĩ cia Aaron. Mũrenda gũtua ciuma mũhuko wa Ruto. Tondũ nĩgetha rĩu mũtũticĩre. Magoti maitũ nĩmo makona budget nginya ya president Namo- aritaya. Na kũgweta Uhuru anyhow. Ĩĩ. Mũmũgwetage anyhow, mũthiaga na kũu ũguo mũkĩgwetaga rĩtwa Uhuru. Atĩ tondũ nĩathiĩ na haha ahũrĩrwo thimũ nĩ brother yake mũhoho. Aria ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Mainaina. Nĩ mainaina. Yangĩgĩũka yangiumĩra wega tondũ nĩtũĩ nĩekumĩra. Oke atwĩre ũrĩa tũgwĩka na nĩguo tũgwĩka. Na mũkaruma Niĩ thaa ici mũthuri Uhuru ũcio. angiuga ng'we. Mũthuri ũtarĩ ũru na mũndũ. Nĩguo mũthuri ũcio ahorerire. Mũcoke mũcuage nake ũrĩa mũkwenda. O rĩu mũramũrĩrĩire mbũri na na ndanerĩhanĩria. Hapana. Na ndarĩ ũndũ arekire. Hapana. Rĩu ũcoke ũyũ kwanja ambe ahũrwo yake. Aaron Na Cheruiyot. mũndũ wothe. Aaron Cheruiyot aretwo ndũ. Aaron Cheruiyot. Nĩ andimũĩ. Ũka na gũkũ senator. Nĩ andimũĩ. Ũka na gũkũ. Kuja hapa hapa. Ũyũ. Eh. Wewe. Oikara hapa wewe. Unaenda wapi? Una kazi yako ni kutusi Uhuru hapa. Kuja hapa. Unatuza Uhuru nilika yako wewe. Ha? Uhuru we unaenda kusema asiongee uko na mdomo yake No wewe. ũyũ. No ũyũ tinda haha ũkĩruma mũthuri ũcio na nĩ nĩ aritaire haha ũtinda haha mũthuri ndarĩ na ũru na mũndũ ndarĩ thirĩ na mũndũ e gwake aikarĩte ũguo ũkamũruma nĩ rika rĩaku rĩrĩ ndũrĩ thoni tondũ wĩ seneta Atĩ aretwo ndũ? Cheruiyot nĩ ndũ ĩyo kwanja rĩu nĩ kuga nyagũthiĩ gwitũ ndũrĩ thoni toka hapa No kauga. hiyo ni rika yako Na utoe, utoe hiyo jina. Jina Uhuru utoe kwa mdomo yako wewe. Cio cirika yako. Rĩu ti rika rĩaku. Ndarĩ thoni ũtinde haha ũkĩruma mũgathe. Ndarĩkirie wĩra. Ndũgathiĩ handũ. Ũikare harĩa nĩ ndĩragũcokera. Ukae hapa. Ndehere haha. Toka hapa. Haron Charu. Atera. Toka hapa. Ndũthiĩ ikare harĩa. No ũyũ. We Kĩmani nĩ kũ ũrathiĩ? Kĩmani mũticoke haha. Ndũke. Kuja hapa Kĩmani. Ũraugire atĩa? We nawe kabi mũiyaga na ũ tondũ mbeca ciothe hĩndĩ ciothe mũndũ akũhĩtĩria ũkaumbũra thiri cianyu nake mũkauga nĩ mũraire nake atĩ ũrareirwo mbia nĩ Gachagua nĩ ũcoketie icio ingĩkorwo wĩ turuthibu ici mwarĩaga na kang'ata rĩ kaĩ ugaga atĩ wĩ mwega atĩ we nĩwe ũka haha nĩkĩo ũrauga mbu ndũikare haha nyone umĩte hau wa mũcomba nyone umĩte hau ndũikare haha ndũrĩ thoni nĩkĩ we ndũikare haha Kĩmani no tondũ wĩra waku nĩ kũruma ũrarumana gũkũ mũndũ akũhĩtĩria ũkauga nĩ mũru ndotia kuga mbu kira tumia ndũtumia ũrakaya atĩa nawe mũndũrũme cokia ndonyi ndũikara haha ũikara kira mbia icio wareheirwo nĩ Gachagua ũregete gũcokia nĩkĩ waregire kuga nĩkĩ angĩkorwo wĩ turuthibu kira ndũkire ndĩrakwĩra ũtumie na wĩikare harĩa wamũcoboka haha wamũcoboka haha ndũke ndũkara ndũikare haha ũrauga wĩna mũbuto wĩnyitĩtie nĩkĩ ũkũhũrwo naguo ikara haha wĩra waku nĩ kũrumana gũkũ nenda-inĩ ũkaruma Gachagua warĩkia na Gachagua rĩu mũndũ ahĩtania na thirikari nĩ thũ yaku ũrumanage gũkũ wĩra waku gũtirĩ ũndũ andũ mageka gũkũ nĩkĩ ũrake ndũkire tumia Kĩmani ithe ndirĩkirie nawe ũrarĩra mbara ĩno nĩkĩ ndũkire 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 we Aaron Aaron nitakurudia unalia aje na siku sija ona nĩngĩkĩrĩkĩtie nawe Cheruiyot ndũrĩ thoni tumia njigue na sijamalizana na nyinyi waga mũcamba ndũkire wa mũcamba ndũkire nĩkĩ ũrethugua hau tiga gũthuthua makinya nĩngũhũrĩte we ndũkire wa mũcamba ndũkire we kana nguongerere kirai tumia njigue mĩario ya we Cheruiyot acha kuria na Kiswahili mũkire ki wa mũcamba ndũkire nĩngũkũhũra rĩngĩ njigue rĩngĩ mũtũ ndũkire Kĩmani njigue hanini ũguo na mande twĩna inyuĩ haha mũcokere wiki ĩno njoke rĩngĩ mũtirĩ thoni mũthiage kũruma Uhuru Kang'ata akĩaria hanini kamũrũgamo wa mũndũ ũhana atĩa mũtindete mũndũ acenjia maũndũ ma thirikari nĩ mũcokerire mũndũ ambĩrĩria maũndũ njigua guo tareke ndĩmũhe kĩmwe kĩmwe mũgĩthiaga Kĩmani ũka nyambe nguongerere kĩmwe Kĩmani ĩĩ koma haha ndũkome wĩnyitĩrĩre metha nyita metha Kĩmani ĩĩ thiĩ rĩu ũkamũcomba onawe amũkĩre kĩmwe ndũkire tumia ũthiĩ Igara ĩno ũthiĩte wa mũcamba ndũkire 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 tumia na wĩ mũndũ mũgima ndũtumie ndũkire we ndauga Nyamaca G. Nyamaca G. Ndũkire athiĩte nĩ athiĩ njiguane haha rĩngĩ mũtirĩ thoni wa mũcomba na Kĩmani njigue hanini ũguo Kimani, ina Kimani. Kĩmani Kĩmani Kimani. Kĩmani Kĩmani ikara haha we nĩ kwenda kĩngĩ kĩmwe kira Kĩmani koma ndũnyite metha njigue rĩngĩ ũrauga ndigane nawe nĩkĩ njigue rĩngĩ kira ndũkire we kira ndũtumie ndũtumie ũrauga nĩ ũgũthiĩ kuga ndũkire tumia ndauga ũkire nyamaza G G nyamaza G Kĩmani nĩngũkuongerera gĩboko we nĩngũkuongerera gĩboko ndũkire we ndũkire tumia ũthiĩ ũkirĩte njigue wĩrĩte mũndũ nĩ wahũrwo njigue hanini ũguo atĩ nĩ ũguire atĩ nĩ ũthire kuga atĩ nĩ ũhũrirwo na mandĩ ndĩ haha nimejaa ngori nimejaa ngori nimejaa ngori na uko na niko na power ya vita kwenda kuona hallelujah nejoe niye ndiriganĩire no nĩngwĩrutanĩria nguone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko Negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩngũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre mayo maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona Ndigweterera mũraika rĩngĩ aunjuge maĩ nĩguo hone ngwenda tu uge o kiugo kĩmwe njoe kĩbarĩ niĩ ndĩtware kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku ona thakame we waitirwo warĩ thogora wa mehia makwa. Asante sana etagwo Helen Muthoni. Ĩkorwo ati kuga tũtirĩ honoku. Rwĩtagwo nĩ ngũkuona rũrũ. Rĩu andũ matige guoya nĩ twarĩkia mbara. Mbara nĩ yathira. Cemanie mandi. Hena andũ matarĩ marahutio. Aya mararuga njohi na gũkũ Gatũndũ. Aya mararuga njohi na gũkũ Thaya. Na atumia acio maramenyua. Na atumia acio bado maranyua mathiage irio cia mwana ciĩ nja. Ta njĩra ma. Indo iria ciabatiĩ twerutanagĩria tũhikanie tũcionage tũraciona tũtahikanĩtie. It's very bad. Tondũ irio cia mwana rĩ ũrabatara kũhũra raundi ĩmwe Gatũndũ hua. Ũcemanie na mwena wa na rũgongo na wa na kĩanda. Ĩ irio cia mwana ciatũma mũndũ erutanĩrie mũno ahikanie. Tona gũkũ nginya na ngurumo. O ũrĩa wathiĩ ũthiĩte o ũguo ũrabatara kwambata ũguo Gatũndũ no ũthiĩ ũguo ũhũre raundi broti kambĩ kuma rũgongo nginya kĩanda ũgaciona ciothe wega ũkauma gũtirĩ kĩndũ kĩrahithĩka ũrauma merirĩria maku mahingĩte matanya atumia nĩ mara nĩ mathũkĩte nĩ marachũma nĩ atumia ĩni nĩ ũru no rĩu rĩ tũkũmakora tũgũbatara ndiamenya tũgwĩka atĩa but you have to do something about it. Ĩĩ no rĩrĩ mũikare mesoba ũtaneka ũndũ wothe rĩ mambe mahũrwo no nginya mbe mahũrwo iboko acio maranyua acio maranyua. Aha. Angĩkorwo nĩ ũyũ ũmwe wao twandĩkĩre ha SMS-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũyũ mũtumia ũmwe angĩkorwo wĩ Gatũndũ na he mũtumia ũyũ ũranyua ũrongania mũtaro kana araruga kana araruga ĩĩ ndũkamake we twandĩkĩre rĩtwa 22989 twĩ mohoro-inĩ ma thaa 6 twĩre nũ ũcio nũ ũraruga kana ũramenyua. Ĩĩ andĩko wakarĩrĩ nĩ aranyua. Ĩĩ nĩanyua njohi ĩro ĩretwo kĩgui tuke tũndiru nake haha mũtaro kana tũramuonire mũtaro tũroka na ũrori akĩrĩ thaa 6 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thĩna wa bara cia matũra iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra matũra maingĩ na kũhotomia mĩhang'o ya ũkinyanĩria. Barabara ya kuma Kagumo kũgerera wa Mũguma gũthiĩ Rũbũri ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ihete aikari ihinda iritũ mwena ũcio makĩria nĩ ndeto ĩcangĩire maremwo kumĩria kahũa kao makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbura nene ta ũrĩa mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Gũthũka gwa bara ya kuma Kagumo-inĩ gũthiĩ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa kĩa Wamũguma nginyagia mũrĩmo wa Rũbũri Gatũndũ ya mũhuro gũthiĩte na mbere na gũtũngia aikari a matũũra macio ihinda iritũ makĩria rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Niĩ njĩtagwo Kĩrangi wa Gĩthio na ndĩ mũikari wa gũkũ Rũbũri na haha Wamũguma nĩ hathũku mũno tũtirahota kũgerera andũ maroka magakwama haha andũ aya twathurire matirĩ ũndũ matwĩkagĩra no gũtwĩra no tutamu na tu na wanu tamu na tũtirĩ ũndũ twĩkagĩrwo barabara tũkwamĩte haha tũtirahota gũthiĩ ũkai mũtũthondekere tondũ nĩ twamũthurire. Maugĩte ũrĩmi wao wa kahũa na magetha mangĩ ũkoretwo ũtũngĩtio igũtha inene makĩria kuona bara ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩgereka. Njĩtagwo Hana Wangarĩ wa Kĩmani na gwitũ nĩ Kagumo-inĩ kana nyina wa Ngũgĩ. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa bara ĩno ĩ haha ya gũthiĩ kũrĩa Rũbũri wa Mũguma gĩthĩi tũtirahota kũringa nĩ tondũ wa ndoro nginya ngari ikwamĩte na gũkũ kĩanda. Ndĩrahoya thirikari tu yũke ĩtũteithie nĩ tondũ nĩ tũrarĩma kahũa na tũtirahota gũtwara. Atwarithia a nduthi arĩa kaingĩ matũmĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũkui na gũkinyanĩria matũũra-inĩ makiuga makoretwo na ihinda iritũ makĩria marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya ũkui. Haha marĩtwo nĩ Ndangirasi Ndegwa kuma itũũra rĩa Rũbũri. Barabara ĩno ya Mũguma ĩno ĩtukanĩtie kuma haha Kagumo-inĩ ĩkaringa haha Rũbũri. Ĩna thĩna mũingĩ mũno nduthi ona itirahota gũthiĩ. gũthiĩ ta nduthi ikwamĩte haha nĩ nyingĩ mũno nginya ithuĩ andũ a magũrũ tũragwo haha rĩu tũrakĩhoya thirikari ĩtũteithie handũ haha nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mĩthiĩre itũ na mbere. Ĩno barabara nĩ ya kũringa kuma Rũbũri nginya Kagumo-inĩ gũthiĩ ũguo nginya ritho na ndĩragereka ngari irakwama gũkũ nginya nduthi tũtirĩ ũndũ tũreka indo ciothe nĩ ikwamĩte ũkai mũtũthondekere. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ matũũra-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kũgĩa na mũbango mwega wa gũthondeka bara cia matũũra nyingĩ ciacio iria cirĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Njoke no njũrie na niĩ gavana ũrĩa twĩ nake gavana kwa andũ aya nĩ maheagwo kĩgĩna kũrĩa Murang'a MC aheagwo mirioni 30 akaiga wĩra ũrĩa ekũrutĩrwo agekĩrwo na agekĩrwo na MC aitũ matiheagwo na kĩ mangĩheo kĩndũ korwo mĩaka ĩyo nĩ maheagwo kĩndũ Jose akaheo kĩndũ MC arĩa othe megũkũ makaheo kĩndũ mama aa tũkinyĩte tiho tũngĩrĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũguma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mawatho ma ũthĩngĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩagararwo mahinda kwa mahinda na andũ arĩa mahakanĩte na ithaka makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ kwaga kũramata ihumo cia njũĩ iria ciĩhokagwo nĩ mamirioni ma mũingĩ hĩndĩ bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda. Watho wa kũramata ihumo cia njũĩ nĩ wĩkĩrĩirwo mũno ũndũ ũrĩa no hinya kuona njũĩ ciĩna maĩ mena gĩko. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩeria akĩmũrĩka ũramati wa marĩa matũrigicĩirie Kenya oro ũndũ ũmwe na Uganda riboti-inĩ ĩno yake ya mwanya. Kaunti-inĩ ya Kajiado hakuhĩ na mũtitũ wa Ololua gĩcunjĩ kĩa aikari gũkũ mambagĩrĩria mũthenya wao na mũrukĩ mũru wa maĩ ma gĩko kĩonereria kĩa wongerereku wa ciĩko cia ũthũkangia wa njũĩ na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ kumana na ũguo tũtumĩte thabarĩ ya makĩria wa mathaa 13 nginyagia mwena wa Mbale bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda na thutha ũcio tũgatuma thabarĩ ĩngĩ nginyagia hũgũrũrũ-inĩ cia irĩma cia Elgon. Thabarĩ ĩno ĩrarongoreria kwenjera na kinyi ũrĩa bũrũri wa Uganda wĩkũranĩire hoka nĩ ũthĩngĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Wa bata nĩ atĩ gũkũ to thirikari ĩnyitaga itemi amu ona mũingĩ nĩ wĩrutĩire gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Kama umekata mti mmoja alafu patikane, that is ni jela miaka 2. And that policy is there, it is working. So tuko na furaha sana kwa sababu hizo policy serikali imeweka. Alafu pia kaa sisi wenyewe, kama umepanda miti yako kama wewe mwenyewe, hauruhusiwi kukata yote mara moja. Ni mto yetu ya Sironko, tumejaribu sana kuilinda, hawaiharibu hivyo hivyo juu hatuna sewage ama choo zinazokaribia hapo ndani ama zinazoingia hapo ndani. Sisi pia tunaona Uganda tuko na mamiti, tuko na forest. Sasa hizi yote kukua hivi juu serikali yetu imetulinda. Ĩndĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ ona mathĩna ma ũthĩngĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie anyiti itemi kwambĩka mĩhang'o ya ũcokereria wa riri wa njũĩ na mĩtitũ ta mũtitũ wa Ololua gũkũ ũnyitanĩri wa mũingĩ ũgĩbatarĩka. So we also trying to ensure we have clean water. Most of you who have run with us, you can see the pollution that is in the river. So by fencing this forest, we'll be able to also keep away those people who actually come and dump waste in this forest. You can see a lot of degraded areas. Then, of course, you see the river here is very polluted. Clearly, NEMA has to do something. We must practice circular economy because that river is really polluted. So it is something that we must work hard from all fronts. No na kũrĩ oro ũguo, mawatho na mĩtaratara ya ũthĩngĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie no iragararwo. Tumeona ya kwamba watu hawazingatii mambo ya mazingira na imekuwa ni kero kubwa na pia inahatarisha maisha ya watu na afya ya watu. Na kwa hivyo sisi kama idara ya afya tutazidi na kusukuma maneno ya kuzuia watu kuweka maji ya taka kwenye mitaro. Ukipeana hii approval ya NEMA ama ya building approvals, unaangalia kweli hao watu wanapeleka simijia wapi. It should be a major factor ya pale ya kusema tunapaswa kwa tukiona hii sewerage inaenda, kwa sababu tunajua hapa Ngong zinaendwa zinawekwa pipes zinakuwa directed to the river. Ngũrani ya bũrũri wa Uganda na Kenya iratũcorera mbica ya atĩ ũthĩngĩcĩri wa marĩa matũrigicĩirie to mawatho amu nĩ harabatarania ũnyitanĩri na ũkuruhania wa mũingĩ. But when it comes to the actual implementation, there is a loophole that comes. The people who are supposed to kuifunga hiyo loophole sometimes wanalegea kidogo and probably sometimes use these policies to their advantage. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ololua kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri, na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũrĩmi, nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ĩkuma wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds? Nice Choice Mkombozi Feeds. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mother's Day ĩno nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki Mwaki tũnengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, cũcũ ona bamĩrĩ yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 10 mweri wa 5 mwaka ũyũ. Gũra tiketi ciaku kũgerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ĩkaukaje igua mũrĩo, I swear. Ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ, atũmbire ithuothe tũiganaine. Nĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wote wake. Niĩ mwĩciragia kũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Nĩ ngari nene we wonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene, kana nĩ mbia we wonaga ũrĩ na nyingĩ, Nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ, nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango, I swear. Gatũngi kũrĩ moigaga o nĩ athaka kũrĩ arĩa angĩ, metaga arĩa angĩ mũka wa kweru. Ona ũthakare no caine kũrĩ thahabu, mũthũ wa andũ kamenya kũrani, mũthũ wa andũ kamenya kũrani. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kũrĩ mombirwo marĩ na wathe wa mwĩrĩ, nĩguo Ngai egocithagie nao. Nawe ombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ, gatũra wĩũraga gĩthũri, gatũra wĩũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Ũngĩenda gũtũra thĩ-ĩno ũrĩ na thayũ, ta wĩrute gũikarania na andũ. Nĩ wega kũhe yaga andũ arĩa angĩ gĩtĩo, wenyihia Ngai agakwambararia, wenyihia Ngai agakwambararia. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Niĩ kanjĩithie ndaga mũndũ ũrandĩa mũtwe, korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku. Njugagwo mũndũ aikare na ngoma ciake, na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria, na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special, na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake. Niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ, nĩ mũnogagia arĩa angĩ hakiri. Tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Kamoko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanirie atĩa, ingĩ namba ciako cia thimũ acirutire kũ. Kairĩtu gaka nĩ gakwa, ona nĩ kũmaka ndĩramaka kuona atĩ nĩ ũkoĩ, ona nĩ kũmaka ndĩramaka macete nĩ ũkoĩ. Cia mũici mane 40 nĩ twagĩkanyita, rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Anjĩra mamenyanire kũ mamenyanire atĩa Tondũ wacukane wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ Ona niĩ tũkoretwo nake Kwoguo ngũithagũithia cumbĩ macete tũcire Kwoguo ngũithagũithia cumbĩ macete tũcire Ciamũ ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatuona gakaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Ai, tũndĩtaga wacuka ithuerĩ tũtoĩ Tondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga switi Ona niĩ ndĩmwĩtaga switi Ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi Ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi Ciamũ ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatuona thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Ruiru Ona marĩ thitima othe kamoko no kuonie Macata ngoro nĩ atuĩka Nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda Nyũmba ndĩrarĩte ira message nĩ weno Ciamũ ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatuona gakaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte Njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ Gĩtĩ hamwe na buriji Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa Karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa Ciamũ ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatuona kaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩnĩ hako Mwaũra wa Finsco Ũrĩa ũrũirũ Machete Hena rwĩmbo mũthenya wa ira ndĩretirio nĩ gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe na ageithĩke sana mũthuri ũcio mũkindĩrĩku ndũkũmuona amwĩre nĩ ageithio nĩ Wakeresh na mafans othe macambĩki othe a Ngogoyo onao mageithĩke sana Njĩra kairĩtu gakwa araugire agĩkorwo nyĩmbo cia mũini itingĩkinyia ithaa rĩmwe icio itikinyĩte Ngogoyo Araugire atĩa? Angĩkorwo nyĩmbo ciaku wĩ ta mũini itingĩinwo ithaa Back to rĩmwe back. Ĩĩ. Bado Itingĩthakwo Ngogoyo. Ririkana Kamonde rĩ. Nahonokia. Aramenyire ira. Aramenyire ira nĩ nyinaga. Aronire rwĩmbo rwakwa ira. Ĩ? Aramakĩte. Ndaigua atĩrĩrĩ, ici iramenyeka internally. Nginya honokia baba ya ikonia. Matirĩ maramenyana nĩ gũkũ internally. Kamau wa Kang'ethe ũthuri mũkindĩrĩku gavana nĩ hau. Atĩ augire no kinya ithakwo back to back ithaa igima. Ĩĩ. Ciakwa 15 minutes. Angĩkorwo nyĩmbo ciaku itingĩihũria ithaa rĩmwe rĩ. Citingĩthakwo? Ĩĩ na ira kwanza ndĩrarĩ na playlist mwaki. Eh. Queen Jane, CDM Kĩratũ, ithaa ithaa ithaa. Nĩarathakaga? Mũini anengeragwo ithaa rĩake. O mũini? Mũcaimo, it was amazing. Tuge rĩu arathakĩire aini atano. Mathaa mau matano. Na ira andũ maragũrũka nĩ Ngogoyo. Yeah? Ndĩraingĩrire YouTube ndĩrakora andũ 2000. Atĩ ndo? Ĩĩ. YouTube live. Yeah? Ĩĩ. Nĩ Ngogoyo? Ĩĩ. Ngogoyo ĩratataga. Nĩ master. Nĩ mzii. Yeah? Ni baba lao. Na okaga haha ũguo ta he ũndũ ta tarĩ ũndũ oka gwĩka. Okaga ũguo. Ndĩraugĩte ndĩratũmĩtwo nĩ Munjuga. Ngathũkia Ngogoyo. Ũgathũkia Ngogoyo. No nda ndeka atĩ ĩtarĩ. Rĩu atĩ wakunya ĩtarĩ. Rĩu anjĩrie gũkunya ĩtarĩ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga Kũrora kũrora mbembe kana kana nĩ ngũrũ. Thĩna nĩ mũũru. Twarĩaga mbembe icio tene. Tondũ nĩ watigire. Tondũ nĩ watigire kũrĩa. Tũthiaga gwa cũcũ tũgathiĩ na kũu kĩanda. Tũgacikohora. Iria rĩu. Rĩũkaga wega ĩ. Ona rĩu Ĩtiguo? rĩũkaga wega ĩ. Ya mbembe ĩtarĩ ngũrũ. Iria rĩu tũkarĩnyua ma. Rĩu twahũragwo na nĩ wariganagĩrwo nĩ gwĩthamba mĩningũ. Nũkaga ũhana Ũgoka ũhana white gũkũ. Niĩ ona kĩndũ kĩngĩ ndĩrona Ngai nĩ arandeithia. Niĩ tene ndarigagwo atĩrĩ, ndaigua andũ makiuga nyama ĩyo nĩ nyũmũ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kagukorwo nyama nyũmũ. Atĩ kana nyama ti fresh. Ngarigwo nĩ mwamenya atĩa atĩ nyama ĩyo ti ya ũmũthĩ. Atĩ nĩ warĩa kĩndũ gĩa gũthũkĩra nda. Ĩĩ. Nyama atĩ nyama ĩyo atĩ ngaigua mũndũ auga atĩ Nyama ĩyo ĩyo nĩ nyama nyũmũ. ti ya ũmũthĩ. Ngarigwo wamenya atĩa. Tondũ we ũĩ. Niĩ ciothe ndaigua ihana mũthugwiti. Cama nyama. Nyama ũramĩruta mahĩtia atĩa? Rĩu no waiganirie nyama ũmũthĩ ũyũ. Ta rĩu waĩ rĩ handũ ĩragũragĩrwo nĩ tajiri mũtũ ndaigua nĩ nyũmũ. O ira nĩ ũraiguire ĩ? Nĩ nyũmũ. Kana Ira- makau nĩ komũ for the Ĩ, first time. For the first time ira nĩndĩramenya nĩ gũkorwo nyama nyũmũ. Niĩ tene ndarigagwo atĩrĩrĩ. Mũrauga nyama nĩ ya iyo. Mwamenya atĩa? Atĩ nĩ nyũmũ. Atĩ nyama ĩyo nĩ nyũmũ. Kaĩ nyama ĩyo Niĩ ndaigua ĩhũthaga. ĩhana kani. Gũtirĩ nyama niĩ ndaiguaga ĩ nyũmũ. No rĩu ira nĩguo ndĩrarĩire rĩa mbere. Atĩrĩrĩ Ũraigua. ndĩrona atĩrĩrĩ anga ĩyo nĩ nyũmũ. Niĩ ndirĩ ndaigua ona rĩrĩa rĩothe ndũrĩte. Niĩ ndĩramenya ĩgũkorwo nyama nyũmũ. Thikĩrĩria twaingĩra thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mũico gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩa gũthũkũma mũthũkũmitanie mũthũkũmita Kamonde mũthũkũmita we ũrokire kũmatha. Gĩkĩ gĩkoragwo gĩthaa gitũ na gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico nĩkĩo tuongagĩrĩra kĩ Power. Ongera power mũndũ wĩna mĩarĩro ciake kana mĩarĩro yake wĩna nguo ciaku ũrendia nĩ cia ciana nĩ cia andũ agima rĩngĩ wĩna iratũ wĩna thogithi ũrorũria hena andũ arĩa maroragia thogithi by the way na nĩ mathiaga ka distance kega we No mũratũkunĩkire. No mũratũkunĩkire matatũ-inĩ. Aramwenderia thogithi? Aratwĩrire na araikĩrire mũtumia mũhonoku wĩna gĩtambaya. Arona atumia mataragia mũno. Aratwĩra atĩrĩrĩ. Sita mia. Sita mia. Sita mia. Ai, Tũrarora ararĩ na gĩtambaya mũtumia wa nguo ndaihu. Ararĩ na kabagi acurĩtie anyitĩte thogithi ũguo. Araingĩra ngari ya kuma ya Kawangware. Ndigĩcukagĩra na haha. Araingĩra ũguo aingĩra na harĩa GPU. Araingĩra ambia kuga sita mia. Sita mia. Sita mia. Rĩu ndĩreka mathabu ndĩrona atĩrĩrĩ. Ithathatũ rĩ, Ithathatũ pia. igana. Nĩ kuga atĩa? Ĩmwe rĩ. Ĩmwe na ndĩrakinyia 20 bob. Nĩ ũguo? Hĩ ndĩrauga atĩrĩ angĩkorwo ngũraga thogithi ciringi igana rĩ. Ũguo igana rĩrĩ rĩrauma pea ithathatũ. Na warora iria nyitĩte quality Nĩ rĩ. njega, nĩ njega, nĩ thaka ironekana ciĩ njega. Nĩ njega biũ. Rĩu ĩ ndĩrona ai ndĩrona reke ambe enderie mũndũ ũmwe. Arĩa anengera wa mbere, anengera wa kerĩ. No ndĩrona andũ acio matirakorwo me satisfied. Arathiĩ atũnete ũguo aratũnengera na niĩ arandehera. Pea cigana? Ithatũ. Arandehera pea ithatũ. Icio nĩ 50. Icio ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ reke agĩcoka rĩ. Nĩ ngũmwĩra akiuma kwenderia arĩa thutha rĩ. Nĩ ngũmwĩra ndananengera ciothe. Arambata agĩũka ũũ rĩ ndarĩ na igĩrĩ nĩ ciathira. Nĩ mbia aratara. Ũrĩa Akiuma endetie. endia cio Ciothe. Ciothe. Hai, andũ othe rĩu marenda kũria kĩũria mwĩra nĩkĩ ndũnanengera thogithi cia kũigana. Anjĩra ararutanie mwanjĩra hizi ni ngapi? Meaning? Nĩ ĩmwe arataraga ĩmwe ĩmwe ya left, ya left na ya Right. na ya right. Na ĩngĩ ĩmwe arataraga ĩmwe ĩmwe ici anjũria ta citare. 1 2 3 4 5 6. Anjũria hizo ni ngapi? Aba ni sita. Ni sita. Rĩu ndũĩ ndarauga 6 pairs. Aikĩria auga sita mia sita mia. Surely. Ĩ aratũkunĩkirie ũguo. Wĩra nĩ wĩra. Ũcio nĩ wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ Na nĩ wĩra. twĩcaria hũka. Ĩ, nao By the matũ- way, o haha mĩtambo-inĩ Ĩ. ndũgũcaria hũka o ũrĩa tũrona na mũtician ndũgũcaria hũka Na very mũndũ wa very soon. mathandũkũ. Ĩ, we nawe rĩ hakiri ciaku irathiũrũrũka o hau. Akĩrĩ o wĩra nĩ wĩra. Athiĩ. Wa mathandũkũ kwanja nĩ ũikarĩte ũru. SMS citũ rĩ Nĩciora. na nĩtũkwandĩkagĩrwo rĩrĩ Ciathikwo. Na nĩtũkwandĩkagĩrwo maũndũ morĩa andũ mararuga njohi. Ndiramenya what happened, what has happened, eh? Ciathiĩ ciothe. Ndiramenya, Nginya mwena ĩ. ũyũ citirahingũka. Ciothe nĩ ciarega. Ciothe ciothe. Nĩ ciarega ciothe kũhingũka Tũgũcoka haha. tũteithanie atĩa na arĩa Nĩguo tũkwandĩkĩirwo SMS Na nĩ nyingĩ. njũĩ kana nĩ andũ acio marugaga njohi kana nĩ arogi Nĩ nĩo matũma maroga. kĩrĩa Makorwo nĩ maroga. Zimepotea zote. Maroga dashboard itũ ndĩraruta message. Hatutaki mashakura ya Kamonde wacha ikae. Ithiria family ya Njenga wa Ngotho rĩu tũna tũnyamũ Ũcio nĩ tũnini Recho tũnini Njenga. ũguo. Wakarĩndĩ ngeithiria Macharia Mũkũrinũ. Wakarĩndĩ geithia Kamonde Matara Mataro tuko tuned. Tuko ti. Tuned, O, reke nĩ tuge nĩ tuned. tuned. Jambo wakarĩndĩ na Kamonde ndĩ mĩta. Ndĩmĩta. Ndĩ mĩtambo-inĩ Ũcio arauga ndĩ njĩtagwo mĩtambo. Aya, Gaicũrũ. Wakahutia nĩ ĩrathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti ciothe. Ti ciothe irarĩka wahutia. Ngũhutĩtie. Rĩu nĩguo ĩikarĩte ũguo. Iraq Baghdad ũcio ndakĩrĩ Recho Ũcio nĩ Njenga. Recho. Ĩĩ ũcio nĩtũĩ at least no. Olkarao ati hata wanaume wanajitengenezea nĩ pombe. Nĩ pombe. No, oh, nĩ njohi. Aha. Marethondekera. Ũyũ arenda tuongererwo rĩrĩ. Mathaa. Ũcio no gũtwenda. Ũcio no gũtwenda wĩna ma. Akiuga. Ũcio no gũtwenda. Twarie ũhoro wa ma. Akiuga. Ah, SMS ici nĩ ciareke kĩrĩa Solomon na Kimani wa nyina wa Dishon, Gakũi Kandara Felix Kiaria asante sana. Mary kuma mafo arauga show iko fine na usalimie Kanyoro za family wanasikiza sana. Nĩ wega wakarĩre kenjwe mweke ũguo njĩtĩre andũ rĩrĩ show yakwa. Oh. Ndĩna show tarĩki 6. Show nene Mhm. mũno Mũno. mũno. Show nene mũno ĩgakorwo harĩa Ashaki Gardens. Ashaki Gardens ĩ harĩa Ruiru kũrĩa twarĩ igongona rĩa Joy Joy. wa Macharia. Ĩĩ. Nĩ show ya ĩtagwo Kamonde Night. Ĩĩ. Next month. Nĩ kuga June, tũtigĩtie ĩ June. Mũthenya tarĩki cigana? 4. Mũthenya tarĩki 4. Nĩ mweri ũmwe. Twatigia mweri ũmwe na thikũ 2 peke yake. Ĩĩ. Rĩu na gũtirarĩhwo entry. Oh, nĩ free. Andũ maraingĩra free. Hey. Andũ maroka gũkena. No ũkona kĩndũ. Huh? Ũkũndeithia atĩa? Karĩ ndũkũndeithia atĩa? Matirarĩha ona kĩ. Nĩ free. Ĩĩ nĩ free entry. Gũtirĩ kũrĩha maraingĩra ũguo tũhũ. Na nĩ tũgakorwo nginya na ini na nĩ tũgakorwo na memerekia na andũ aingĩ mũno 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 nĩ magoka. Ĩĩ. Mweri 6 June ĩgakorwo ĩ Saturday na tũgakorwo tũkambĩrĩria show thaa 1 till late mpaka asubuhi, nginya na mpaka kũrĩa, che, ĩĩ, mpaka che ũguo nĩ tũgakorwo na DJ twĩna MC ya Gĩkonyore ya Karwĩmbo Kĩhenjo na nĩ tũgakorwo na Wakarĩndĩ ya Jeff Kuria atangathi othe magakorwo kũu Ashaki Gardens na twĩna aini aini matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Tony Young. Joy wa Joy wa Macharia. Macharia. Wanjiru wa Waya. Gathee wa Njeri. Eddie Gathenge. Kamũthamaki. Kamwana wa Njeri. Nũ ũngĩ ũĩ? Wow. Acio othe they have come, confirmed their attendance. Acio othe nĩ magoka nĩgetha makũngũĩre Kamonde. Kamonde ũyũ ũrona haha. Kamonde gaitũ. Ĩ, kena cio. Ashaki Gardens Ĩ, Ruiru. harĩa Ruiru Ĩ. tarĩki 6 Ĩ. na twaigua kũingĩra nĩ free Ĩ. of charge. Macambĩki mothe Supporters othe magoka nigetha tukorwo tugitindika show iyo igakorwo i show very powerful. It is ina entertainment na ni educative. Inspiration, na ni, one riu ngwenda kuga educative. Inspiration, eh? Ĩĩ. Nĩraheana hinya na mwĩhoko. Ĩĩ, tondũ I'm one of that those people Ngai ateithĩtie akamaruta haraihu. Gakorwo na enjoy Joe ĩgakorwo na comedy na thĩinĩ wayo rĩ inspiration. Nĩ ndauga inspiration ĩna indo icio cierĩ na nĩ gũgakorwo na mwago mũnene mũno. Ĩĩ. Na tuga nĩ kuma thinacara. Nĩ kuma thinacara. Mpaka che. Mpaka che. Tũrĩe mũgithi. Ĩĩ. Wa gũkunda akunde. Ĩĩ. Wa kũrĩa kanyama arĩe. Ĩĩ. Parking ĩ sawa. Ĩ sawa. Rĩu mũthikĩrĩrie bange Mũndũ ũrĩa ũĩ wega. Acaki nĩ kũndũ kwega. Rĩu nĩ ũndũ wa tondũ ndirarĩhia rĩ, nĩ ndirarĩhia rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ kũraihu na mũndũ wĩ gũkũ. Ĩĩ. Tondũ nĩ gũkorwo na tent, nĩ gũkorwo na DJ, nĩ gũkorwo na sound, nĩ kũrĩhagwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩ kũraihu ona ndagaoka ndarĩ bũrũri ũyũ, ona angĩ matirĩ Kenya, angĩ mena gũkũ matingĩhota gũkinya tondũ me kũraihu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0792 38 5724. Kana ya thimũ yaku nawe wĩkĩre Niĩ ndĩna namba yaku. o, ũrenda niĩ ngĩrĩ nayo Kamode. Oh. Mimi niko nayo. Yo. 07 92 38 5724. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ kwaga rĩ, ũkĩmahe yakwa. Ae. Tũmĩrwo. Mũthikĩrĩria. Ũtũmĩrwo arĩ we. Ũngĩhũra ĩyo ya Kamode ũmwage. Hũra rĩngĩ. Nĩ ũkũnyita ndũngĩnjaga. Ndũngĩnjaga ũmũthĩ na ũnjage rũciũ. Reke heane namba yakwa. Handũ-inĩ yakwa. Angĩkorwo ndwendaga kũheana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ona rita rĩrĩ ndũkaheane. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Twauga nĩ June tarehe 6. Tarehe 6. Itiguo? Ĩĩ, tũgakorwo harĩa Shaki Gardens. Na gũgakorwo na mwago mũnene mũno. Andũ othe magoka, mũgoka inyuothe na nĩ tũgakena na nĩ tũkamenya ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Ĩĩ. Asante Kwĩna mwago sana. mũnene mũno. Tũgũthiĩ tũkĩmetagĩra. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ mũthenya ũcio wakinya. Yes. Tutakutana huko. Siko sawa? Ndũgagĩũka kwendia Inoro. Ĩĩ, nĩ lazima. No nginya ngamere. Inoro FM. Cokerai, cokerai hau. Badi, badi. Badi, badi. Ĩĩ. Ũndũ ũcio nĩ wakũrutire mũno, nĩ wagĩire manners. Atuĩkire. Wakarĩte ũndũ ũcio wakũrutire. Anga no wakũhatire, no wagũtindĩkire. Tondũ twambirie, ũgĩturendi twarĩ o nawe. Wambirie gũturendi kĩndũ thaa cigana? Mathaa-inĩ ma thinacara-inĩ. Ma thinacara, Ĩĩ. twarĩ o nawe. Ĩĩ. Tũtiakĩrĩ gathigũkũ. Saturday ngĩrĩa. Ĩĩ. Ngĩinĩra kũrĩa na rĩu njei. Ĩĩ, warĩ ũnjei. Ndĩrarĩkĩtie ithoro. Mande nĩ ngũrĩa. Reke ũrĩe. Rĩu kuma hau. Ngĩgĩa hakiri. Na nĩ wacigĩire, ndwendaga itherũ. Ah, niĩ ndũngĩnyona ĩ kanua. Hanaga kanyau. Na kanyau no ihu ũkonaga narĩo. Maitha ũngĩbahatisha kuona nyau ĩgĩcarikana gũtirĩ ũndũ ũtakona. Nyau no ihu rĩona. Ũrigagwo yaruta kũ? Niĩ hana kanyau. Nyau no ihu ũmĩonaga nayo. Nionaga nĩ ndĩirwo. Ũkaigua warĩrwo. Nĩguo nĩnjarĩrie. Mũthikĩrĩria good afternoon. Na mĩario yothe yaragio kũndũ gũkũ ti ya ma. Ti yothe ya ma. Nĩ ya ma. Msikilizaji, hiyo maneno ni ya ukweli. Hena andũ tũrerwo maranyua mũno. Ta mũndũ ũretwo Wambui. Wambui he mũndũ auga nĩ ũranyua Wambui. Wambui wa Kariũki. Tauga atumia arĩa maranyua. Aya marakoma mĩtaro. Hena mũtumia ũretwo Wambui. Namba yaku Wambui ĩthirĩtie kana ĩrĩkĩtie na 725. Nĩ ũkũmũhũra? Wambui nĩwe ũranyua kana nĩ Wambui ũranyua. Hena ũngĩ ũretwo Nancy. Nĩ aranyua? Ĩĩ. Njoki kwanza rĩ, ũngĩ ũretwo Njoki rĩ, tũrerwo aranyua njohi ĩretwo Taifa. Kwĩna nginya Taifa. Ine, Wamase wa Broti ararĩ mũtaro Friday. Wamase wa Broti. He, aya nĩ tũkũhũra. Na mũthikĩria witũ ũrĩa faithful. Twamwĩra atwĩre kũndũ kũranyuo na mũno mũno atumia. Nyandarũa Ngatha Kabi Somali nĩ aramenywo mũno mũno. Rina Samson wa Santa. Ũcio, ehe. Hatutaki chakula ya Kamonde wacha ikae. Ona Heri tukae ndiramũrugĩra nja. nĩ ndĩ mũrakaru. Nĩ ũndũ wa andũ kũnyua eh? Nimejaa ngũri. Eh? Nimejaa ngũri. Aha. Ĩĩ. Ah, nĩ kũigua njohi ĩrĩa ĩrahithũkirio nyĩrĩ nĩ ya aspirant mũgima wa mahiga ward. Ngai. Nginya ateti. Ĩĩ tũrĩa kwanza tũrĩa tũmũhũre piũ tũtikũmũgweta na rĩtwa tondũ tũtirĩ Ĩĩ. mũkonde ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Haiya ĩ. Mũteti ararugĩra andũ njohi. Ĩĩ. Nĩwe ũmwe ũrakĩrĩria. Ĩĩ. No nĩ aspirant. Ĩĩ. Makĩmũcagũra tio mekunĩka. Aha. Aha. Macagũra ũcio tio mekunĩka. Very good. Wamasi wa broti rĩ. Wamasi. Ndakwa nĩ aranyua. Ĩĩ. Hena mũndũ ũretwo Ngatha Kabi. Aha. Njoki kwanza aranyua ĩretwo Taifa. Aha. Na hena njohi ĩngĩ ĩranyuo na gũkũ Karatina ĩretwo Kandaya. Aha. Ĩyo ndĩraigua ũrakunda toti igĩrĩ Ũkagĩrwo hau. no wohire mũbuto. Nĩgetha ũmakinyie mũciĩ. Ĩretwo Kandaya na mũndũ wa Karatina no nyende tũmenye ũhoro ũcio. Ngai. Ma Kandaya. Ĩĩ ndiũ kana nĩ Kandaya kana nĩ Kĩndaya. Nĩ Kĩndaya nĩguo kĩretwo. Kĩranyuo na Karatina. Atĩ Karatina ũngĩonekana na kanyamũ gaka getagwo ga pineapple. Kana gaka kangĩ gatwo ginger. Marauga we wĩ Illuminati. No Maya menye ni- ndĩrĩ goro. Nĩ mbia. Atĩ nĩ ũrĩa wĩna mbia. Hena kĩndũ maranyua kĩretwo Kĩndaya. Ehe. Atĩ mani ũkĩringa coti igĩrĩ Kĩrendio ũguo. atĩa Kĩndaya? Ndiramenya kĩrendio atĩa. No ndĩraigua kĩ very affordable na ndũranyua kĩingĩ. Ũranyua kanini. Ũkĩrĩkĩrĩria ũguo ũgakorwo rĩu nĩ wethiĩra. Rĩu ũkĩmenyua ũranyua wohetwo mũbuto na gũkũ. Nĩgetha ũmakinyie ndũkamatige kĩrabu. Mũthĩ mũndũ wĩ Karatina. Ndũkamatige kĩenderio-inĩ. Ĩni. Mũndũ wĩ Karatina nĩ atwĩre ũhoro ũyũ wa njohi ya Karatina. Kwanza na gũkũ gwitũ gatitũ ona kuo ndĩraigua gũthũkĩte. Nĩ kũnyua nyu. Wega. Na ndĩrona nginya arebi nĩ marakonfess. Nĩ Nĩ marauga? Ũmwe arauga haha. Ĩĩ, ĩĩ. Araugaga ũrĩa ũrĩa kĩgui By the way, kĩmatwarĩte. eh, Ĩĩ, nonire eh. mũndũrũme ũcio. Akiuga ũrĩa kĩgui kĩmonetie. Na akauga ena mĩaka twendia kĩ na hata mũndũ wĩna mĩaka 53. Na akauga ta ndora. Nginya gũciara matiraciara. They have no children. Arorio kana nĩ ehũraga. Akauga betiri nĩ cia. Na nĩ mũndũ wa mĩaka 22. Na arauga ahana baba we. Ĩĩ ahana baba we nĩ gũkũra. Haiya. Ũrora ũcoke namba yaku ya thimũ kamũci. 0792 38 5724. 0792 38 5724. Very good. That's my number. Very good. Very good. Haiya. Ĩĩ. Andũ nĩ kũnyua maranyua kĩndaya. Ĩĩ. Na kĩgui. He mũndũ ũretwo Bagi wa Kabuga. Mũtumia nĩwe wendagia cubukia. Ũcio nĩ mũtumia kana nũ? Nĩ mũtumi. Nĩ mũtumi? Eh. Haiya ĩ Ngai. Njohi ĩno ũkwenda tũndiru nao atĩa wa Karĩndĩ nĩwe ũkũnjĩra. How do you want us to do to go Wa about Karĩndĩ ĩra Kamũndĩ atigage kũhũra icũng'wa haro ya gĩthemba kĩu nĩ akaya mũno. Karaũ. Ona ndĩtĩkĩmũhũrĩte. Karaũ e kũndũ gwĩtagwo Mũruka. Mĩrĩ e kũndũ gwĩtagwo Solai. Arauga kũu no ithuĩ matũthikĩrĩirie. Ndiramenya tũkũrira atĩa na njohi ĩno but we need to. Nĩ tiguo? Ĩni. Kana twĩke atĩrĩrĩ. Tũtanamahũra rĩ. Twambe tũmenye gĩtũmi. Twambe tũmenye maranyua nĩkĩ. Tũcarie mũrebi ũmwe tũrehe Tũcarie studio. mũrebi ũmwe. He mũrebi ũngĩenda gũka studio. Ĩĩ. Herutĩre mũrebi ũmwe. Oke atwĩre anyuaga nĩkĩ. Na akorwo wamũrora rĩ. Nĩma nĩ mũrebi. Nĩ ũrona. Ũrĩa mwĩkĩte. Ũrĩa mũnyanirĩte. Rĩu tũngĩona mũndũ ũcio mwerũ ũcio ũrarĩ wa mĩaka 22 rĩ. Angĩgĩtwĩra tũke tũmenye thĩna nĩ kĩ tũmenye ũrĩa angĩteithĩka no rĩngĩ nĩ andũ nĩ kwaga magaga gwa kũhingũrĩra ngoro. Very true. Na tũcarie mũtumia Oke mwega wĩ aitũrũre. gatũndũ ũranyua biũ atwĩre nĩ kĩ thĩna. Ĩĩ. Tigai kũhũrĩra nĩ ngũmũhũrĩra ndauma studio. O nĩ marahũra. Mũno. Mahũrire. Mahũrire mũno. Atĩ mĩoro mathioya kwĩna ĩretwo gĩcaitani na Ferrari. Hena ĩretwo gĩcaitani na Ferrari. Nĩ Ferrari nĩ gũthiĩ mũno. Wanyua kĩnuthu nĩ ũguo. Nĩ Ferrari nĩ gũthiĩ mũno. O nĩ ngari ya Ferrari. Ona no nyue Ferrari. We. Ferrari akĩrĩ kũmbũka. Ũmũthĩ ndũtige gũtheka. Ferrari onawe onokorwo nĩ wĩ addicted rĩ. Ndũthome hau ona yandĩkĩtwo Ferrari Na ũtige nĩkĩ nayo. nĩkĩ ciĩna marĩtwa moru ũguo? Ferrari. Kĩndaya. Kĩgui. Ferrari. Gĩcaitani. Gĩcaitani. No ũthiĩ ona wewe na mbia ciaku ona okorwo ĩrauma bote uge atĩ nyenderia kĩgui. Atĩ nyenderia Ferrari. Kana gĩcaitani. Atĩ gĩcaitani. Ĩĩ. Tũcarie mũrebi ũmwe. Tũcarie Oke atwĩre mũrebi manyuaga ũmwe, nĩkĩ. ĩni. Ĩkorwo by the way wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ wĩtambũrĩte. Ĩĩ. Na menya tũgakuonania. Ĩĩ. No tũrenda twambe tũmenye mũnyuaga nĩkĩ. Ĩĩ. Niĩ no nyende gũka. Mũndũ- Nĩ ndanyuaga no nĩ ndatigire etagwo Tũrenda Wanja ũranyua. kuma Laikipia. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũranyua thaa ici. Currently atĩ ona no atĩre cũ ĩyo tũkamũhe. Tũrenda mũndũ mũikarĩre. Tũrenda mũndũ mũndũ nginya ũrenda counseling. Ĩĩ. Thaa ici ũguo. Mũndũ mũtindĩke nĩ njohi biũ. Ĩĩ. Ũcio ĩremereire. Ĩĩ. Ũcio ũrokaga kambĩ rũcinĩ thaa igĩrĩ akĩinaino nĩ Ĩĩ. ũndũ wa roko. Tũmũrehe haha. Ũcio nĩwe tũrenda kwaria nake. Ĩĩ. Ũcio ũremetwo nĩ gwake. Ehe. Ũcio unaona huyo? Ũcio nĩwe tũrenda. Ĩĩ. Ũcio ũrokire kambĩ thaa igĩrĩ atĩ ambaga gũcaria kũrĩa rĩ ũcio nĩwe tũkwenda kwamba kũrehe gũkũ studio tũmenye anyuaga nĩkĩ Anyuaga nĩkĩ? na ũmenye wĩ nani ũgakorwo moko-inĩ mega tondũ ndigakũjaji. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 16 mũciĩ wa Tugina Ũtana Inooro FM. Good afternoon. Anyu kũhana atĩa wa matha no ũracimatha kipindi cha lala salama. Ndatung'etie ng'ang'a Ĩĩ. o wa Njoroge. Ndĩreciria kwa wakarĩndĩ ndũrĩ mbia ũngĩnyua ĩrĩkũ. Awewe. Ũngĩnyua kĩgui. Ũngĩnyua kĩgui. Kamonde tiga. Ũngĩnyua kĩgui kana kana Ferrari. Ũngĩthiĩ o kũu atĩrĩ. Ferrari. Abu ũngĩrurumaga rĩ tiga ũguo. Wĩingĩre na irema. Ĩkũgũthwo gũkũ. Ĩkũgaragara na gũkũ thutha. Ingĩhwĩte. Mũnene. Ingĩhwĩte. Aca. Igwa rĩaku nĩ rĩa magegania. Ndingĩkoragwo ndĩ mũnene tondũ ndingĩhotaga kũrĩa wega. Ferrari. Ona na gũkũ ndĩramũronaga rĩ. Kĩrĩa gũthira. Ferrari. Atĩ rĩu harenda njoĩ ya hare. Yeah. Ona njoĩ wa macaria kangĩ. Ngai njoĩ rĩ no nĩ karurumaga. Eciria ko gatiota ko gatikinyaga bei. Kangĩrũaga na gũkũ makohokoho. Kĩgui. Kĩgui gĩa Thursday. Kĩa G3 kauma kumĩria thumu rĩ kaheo 30 rĩ. No rĩu G3 rĩu nĩ gũikũrũkia thumu gakaheo 70. Kaumĩra hau nyakahũra. Kĩgui. Gathirĩte. Hĩndĩ ĩyo ũrenda angĩkorwo kahana ũguo na kena mbia. Nĩ njoĩ nĩ arĩ mbia. Biũ. Wega no na ngari ĩrĩa thiana. Mamũra. Kena mbia biũ. Ĩĩ. Na nona ũrĩa kaigana. Ĩĩ. Imagine gaticirĩ. Gacoke kanyue. Gacoke gakona gũkũ G3. Gĩcaitani. Gĩcaitani. Atĩ gũtirĩ gĩcaitani he Ferrari. Njĩkĩrĩra Ĩra kĩndaya. Njĩkĩrĩra kĩndaya. Gekĩrwo kĩndaya rĩ, ũkona mũbuto wa tungwa rĩ. Ũkona mũbuto wako rĩ, tondũ no nginya nĩ ũtananyua nĩ moĩ nĩ wohagwo. Matimenyaga nginya makiuma mũndũ aiguaga ahiũhĩrwo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ President William Ruto kũria Kenya macokia mwĩhoko na honge iria ciũmbĩtwo nĩ gatiba akĩeha thutha wa mũtungatĩri wa kanitha wa PCA kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Bahati kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru na mũingĩ wa kũrĩa Karau gũthingatwo ũndũrie mbeca cia kambeini biũ hĩndĩ ũgathurana na ũgĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 13 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0704 03 02 70 00 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 69 0101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aca, thaa 7 mũthikĩrĩria, tigĩtie ndagĩka 12 peke yake. Mũcio tugino ũtana Inoro FM. Nĩ kumagara tũraumagara tondũ nĩ kipindi cha Lala Salama. By the way, on a serious note, Ndeto, imagine njoe gatarĩ magego. No kinya maume. Njoki mũrege. Wecika gĩko kahana atĩa? Kanyuĩte kauma magego. Ekĩndaya ate mũgathĩ. Karore Kirok, Taene na Kangema kũu marauga njoi nĩ ĩranyuo. Ĩĩ, Kuresoi South. Place inaitwa? Place inaitwa kwa mwao Kamwaura. Wamama wanaonwa mwili na watoto kwanza, mahali Panaitwa? Panaitwa Kawangware. Guy. And if this thing is serious, It eh? is very serious. Ũngĩona atumia nĩ maranyua rĩu. Ta imagine atumia makĩonwo njaga nĩ ciana Ineti. tondũ maranyua. Kuna yenye boda wakinoa wanakunywa, inaitwa Dallas na Jaimuva. We. Wena 75 shillings. Nĩ ũnyuire, nĩ ũrĩirwo. Pio. 75 bo. Ushalewa. Ngai. Ngai mwathani. Rĩu tũgwĩka atĩa wakarĩ? Gũkũ Kagera-inĩ Kĩnangobu ĩtagwo Kang'ara. Ĩnyuagwo. Ĩnyuagwo nĩ njoki. Akarara mũtaro. Tũkũdiri na Atĩrĩrĩ, Wakarindi na Kamonde kwĩna ĩngĩ ĩretwo Rũtende. Na ndiũĩ kana nĩ kĩa njogu. Ngai, Rũtende. Eh. Eh, Rũtende rwa thate. Eh, kuna ako hapa anaitwa Shiro. Shato. Shato anataka kuja, ako Laikipia, rĩu aikarĩirwo nĩ njohi biũ. Rĩu ũyũ no tũmwĩte. Ũyũ no tũmwĩte. No menye rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ, Ta ine kandara- nĩtwĩharĩrie nginya bĩa yake. Kandaraku nayo inaitwa Kĩnũgĩ. Kĩnungi. Kĩnungi mai. Kĩnungi mo. Ngai, no kanyua. Ta makaĩ gĩtagwo kĩnungimo. Tũgwĩka atĩrĩrĩ wakarĩndĩ, on a serious note, tũgũcaria mũrebi ũmwe, onokorwo ndekuma na kũu, twĩcarĩrie ithuĩ, tondũ tũingĩre mĩhuko itũ, tondũ ona gwĩkinyia ndangĩkinyia na bĩa yake. Fare. Ona ranji ndangĩhe, tondũ nona arabatara ciringi bote arebe. Tũmũcarie, tũke tũmũrie anyuaga nĩkĩ, tũmũrie nĩ ka tũkũhost. Niĩ ta ndĩraũtore, okay, niĩ nĩ hana maũndũ macio araigua. Aca, ndũngĩnyua kĩgunyũ. Alafu me I can't. Nĩ mũturi ũragwĩka ũũ. Tũhost. Nĩ mũturi ũrauga tũkũhost. Atĩ mũracaria mũndũ. Na twĩ nake. Atĩ tũracaria mũndũ na twĩ nake. Aca, niĩ ndirĩ hau. Tũcarie mũndũ, by the way, Wakarĩndĩ. Atĩ nginya Tharaka Nithi kwĩnayo ĩretwo Ngunga. Ngunga. Taũni ĩtagwo Ngunga, kwĩna njohi ĩretwo Diamond, nĩ ĩno kĩndaya. Ya, kĩndaya nĩkĩo gĩkĩ, nĩkĩo gĩkĩ tu ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũcaragia counselors agũka kwarĩria andũ ũrĩa njohi ĩkaga, no tũkwamba twambe tũcarie ũmwe. Na tũrenda Ona ũrĩa kaba master. tũkandiru nake agĩcũngaga haha, atwĩre atĩrĩrĩ, ũnyuaga nĩkĩ? Mũturi, how are you? I'm fine. Ũngĩambĩrĩria no mũreka cio nake. Ũndanyuaga kĩndaya. Oh, ah. Ũmenye microphone yaku ĩrĩ ofu. Giria njarie, giria njarie. Reke tũtige ũhoro ũcio, reke twarie maũndũ mangĩ. No ngwaria thaa 7 nginya 8. Nĩ sawa. Ĩni. Reke twarie, tũtigane na ũhoro Nĩgũkĩaria. ũcio. Ũria kĩũria kĩu ũkũragia. Aca. Tũkuga atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai. Eh. Tondũ njohi nĩ inyuĩtwo mũno. Na tũrenda kũhost mũndũ ũmwe ũnyuaga biũ. Oke atwĩre anyuaga nĩkĩ. Hata ũgĩcoka maikarĩire ihiga ningĩ. Na njohi ĩno ĩretwo mũgondora. Nĩkĩo ũratemana? Mahiga, kwĩna njohi ĩretwo mũgondo mũgondora. Mũturi, karibu. Nĩ mũgondora rĩo ũranyua kagondoka. Rĩkagondoka. Rĩrĩ rĩa gũikara thĩ. O, kĩrĩma. Rĩkagondoka. Ĩretwo mũgondora Rĩo. Nĩ mũkana. Waikara thĩ rĩkagonda. Nĩ mũkana. Kũrĩ wa karĩndĩ. Ah, karibu Mũturia and good to see you. Good to see you. Twenda ku address ũhoro ũcio wa njohi. Eh, why do you drink? Ah, nĩ nyuirwo mũno. Eh, Nĩ nyuirwo by the way, mũno. for real rĩ, Nĩ ona ti nyuirwo. ũhoro wa gũthekwo, Mm. ah, nĩ kũritũ. Mm. Na, nĩ kũritũ ũũ atĩ nĩ matua andũ megũbatara matue na macenjie na magarũrĩre na ona thirikari ĩkĩrĩ ona itemi tondũ Very ĩkoragwo true. ĩkĩmenya ona arĩa marĩ ũhoro wa rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri rĩ makĩũĩ kũrĩa ĩthondekagĩrwo nĩ amathondekaga nĩ Everything. amendagia. Nĩ moĩ nĩ moĩ. Na nĩ waigua gũtirĩ njohi ĩna rĩtwa rĩna mũtwe. Gũtirĩ. Ciothe kuma gĩcaitani gũthiĩ na gũkũ gatũndũ kĩui kwĩna kĩndaya kĩu ũraigua kwĩna mũgondoro ũcio waigua mũgondora rĩo, as in very bad names. Ona mũthuri Nginya rĩ. kĩnungimo. Ĩ, tondũ no mũhaka wĩkĩre atĩ ũrĩrĩ rĩu ona wĩkĩre atĩ rĩu ona kĩrĩa We need ona to gathuri put- kĩrĩa. Nginya gathuri nguyoko kau karĩ o hau no nĩ tũkũ Karĩ o. We'll do our best. Yes, you do We'll your do best, our by the way. best. Ona tigũkĩmũtara ndĩramũtara na ndiũĩ mũno rĩ mwahota kuga rĩu ndĩramwĩra atĩa mwĩna kamondi. Ona mwethe mũthenya specifically every week mũkarehe mũndũ mũkahũrana nayo mũkahũrana nayo no ũhoro ũcio nĩ ũkwagĩra. Very Hau no true. ingĩhota gũkinyia kũmũtara. Thank you. Ĩ, tondũ rĩu na nĩ tũgwĩka ũguo. Ĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkũnjigua rĩ nĩ mwĩke ũguo tondũ mathaa meho na mwĩho na mwanyu mena experience rĩu. Rĩu rĩ, reke twĩke atĩrĩrĩ kwa in short reke tũgwĩtĩkĩrie ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ũtũtungatĩre ĩ ũtũtungatĩre ndungata wĩ reverend witũ. Nĩ hega nĩ hega nĩ hega nĩ hega nĩ hega. Wambĩrĩria na njomo. Twarĩrie njomo katũhosti njomo. Nĩ mũgũkorwo